Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gũkwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire, ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa magania maku we nĩwe ũtwaragĩria we nĩwe ũtũthamakagĩra we nĩwe mũthamaki ũtũmenyithagia maũndũ marĩa ũrenda tũmenye no ũthondekete mũthenya ũmũthĩ na ũgatũma ũgĩe Mwathani nĩgetha warie na ngoro citũ nĩgetha warie na meciria maitũ reke mũthamaki tũkomenye kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kiugo gĩaku mũthamaki na hinya kiugo gĩaku mũthamaki nĩ gĩcenjagia maũndũ mothe tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ no watũhe thĩinĩ wa studio nĩ mũthamaki ya bũrũri wa thayũ na twenda gũtangatha atĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera mũndũ wothe ũka gwĩtwĩrorera mũtũrũ wake ndũgũkorwo ũrĩa ũrĩ mũtũrũ wake mũthamaki nĩ gũcenjia arĩa matarĩ na hinya mũthamaki nĩ mekũgĩa hinya arĩa mũthamaki marĩigua Mwathani makinyĩte mũthia nĩ kũmahotanĩra kĩmaririkano meke maũndũ mega we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũtũũria witũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani twatangatha mahinya mothe ma ngoma merugũra magũrũ maitũ maũndũ mothe megũbangĩtwo nĩ mũcukũ nĩ matigina kanya tondũ we nĩwe ũrathamaka twarĩ igongona rĩa mũtharaba twarĩ hinya mathakame ya Jesu Kristo nĩgetha mũthamaki nĩ wĩkĩte na nĩ ũreka moko maitũ nĩ mohorete andũ nĩ mohorete nĩ marathimĩte Jehova rĩera rĩ mũthamaki nĩ rĩcenjetie gũtirĩ mũthamaki mũndũ ũratwĩrorera Mwathani atekũnyita kĩrĩa tũraria tũhe mũthamaki gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku nĩ tũgũtĩĩa tondũ we ugĩte na nĩ rwahingia na nĩ rwakinyanĩria thĩinĩ wa Jesu Kristo hana twĩtĩkia amen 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 amen. Wow, thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV arĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ ũmũthĩ rĩ mũthenya wa aramithi ya tarĩki 19 Oktoba mwaka wa 2023 tũtigia November na December tondũ Oktoba nĩ acondĩrie gũkorwo ĩgĩthira twarĩ haha kiumia kĩhĩtũku tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkũrĩa Palestine na Israel tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ ma andũ makĩhingũka maitho na andũ maretĩkĩra gũcokerera Ngai ole tũrĩ ihinda rĩa mecũrania na ihinda actually gũtiũĩkaine ũrĩa gũkũrĩkĩrĩra mbara ĩyo no kũreneha ĩraneneha na ĩroka na ngo tofauti twĩrathiĩ kĩhutagia bũrũri ũyũ ĩkahutio ũyũ na rĩu koguo yahota kũneneha na makĩria ũrĩa tũtoĩ nĩ atĩ gwĩkwĩrĩkĩrĩra atĩa no nĩ tũĩ tondũ nĩ tũgĩthomete maandĩko koguo no ĩgaikara twĩna wetereri wa maũndũ mamwe ma maya ona hihi kũngĩaga gũkĩrĩkĩrĩra ũguo no wega gũikara ũĩ atĩ no kũrĩkĩrĩra ndũĩ ũrĩa kũngĩrĩkĩrĩra koguo in case ikaraga wĩharĩirie ningĩ kaba kwĩharĩria gũkorwo gũkoranĩrio ro ũguo no korwo mbara ĩno he ũndũ ũrenda gũtũruta tũikare twĩharĩirie koguo we wĩharĩirie atĩa kũngĩũkwo mũthĩ no ũthiĩ macio maũndũ mamwe mũndũ ũguo nĩ kwĩyũria ookĩra oerorera ndeto icio akeyũria na rĩu ona ũndũ ũrĩa ũrangenia atĩ ĩrĩa ngĩ ndĩrĩ yarĩka ya Russia na Ukraine nĩkĩ mbara ici irarahũka na itirathira ĩno ũritũ we ino ũritũ gũkĩrĩa ĩrĩa ĩngĩ ino ũritũ we gũkĩrĩa wengĩ ĩno meru ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ njega no ũrahingia maandĩko mokage na ruma ci no ĩno ĩna maandĩko piũ tite ĩrĩa we ĩno ũritũ na ningĩ no mabũrũri maingĩ nĩ mareka atĩ we nĩ mararia na kĩũria yahota kũneneha nginya indo imwe tũrona gũkũ Kenya twambie gũciaga twĩkore atĩ nĩ twekora hatĩka-inĩ ya indo imwe kũremwo nĩ gũtũkinyĩra bara yoka kĩrĩgũ gũkaga we rĩu umenye mabũrũri ma Arabu nĩyo provider maguta twamaga rĩ na maitũ ndio kũrĩa tũroragia rĩ mama turukana rĩ nĩ tũkoragwo turage identify ire ithima ingĩanga ndika nĩ nyanya kana nĩ inya nĩ moko itũ ngamakorwo methi mũno makũrĩa maigũrũ njigua he andũ mabũrũri marehaga thĩna matendaga tũmathondekere gũkũ nĩgetha tũmabatare bado kumarĩra tũtũkire twĩna mori ona ndagũ gĩthii na hau hanyu ũkore he andũ hena gold rĩ mũndũ ũcio no ũgĩe na interest nene mũno wĩrwo rĩu nĩ mũkũbidi mwehere ona no thirikari ĩri ĩno ti yanyu nĩ koguo okorwo ithuĩ ta bũrũri he handũ twĩragwo ũguo nĩ mabũrũri mangĩ tũkĩrora rĩu maguta maya rĩ kũringana na harĩa rĩti ĩrĩa mũrĩ mwĩthĩ mũno gũtuĩka atĩ no mũtongio nĩmo na Ngai kũiganania we eko gũtuma mbembe na macani imagine werũ kũnũ kũkuma kĩrĩa indo ta icio makahũro wa Ngai nĩ mũritũ kũndũ kũrĩa ũndaga riũa rĩmakirĩire kũu nĩguo kwĩna thahabu ĩrĩa ĩkomete ndona kũu thĩ tĩri-inĩ ũcio na kũrĩa na nyumo raheo kĩrĩa mũtiriona ta njĩra maũndũ makĩrĩ maingĩ mũno na koguo tũgĩkoretwo na wiki njega ona gũkĩhana ũguo na mawĩra maingĩ mũno thengio nĩ andũ arĩa macokereire Ngai andũ acio mendaga gwĩkĩrwo hinya na kũmĩrĩrio nĩ tondũ tũmeraga maita maingĩ rĩrĩa wahonoka gũtiaga challenges twa gũkũhinyĩrĩria nĩgetha ũcoke na thutha na tugaga challenges icio itiagaga tondũ watuĩtua tondũ Ngai nĩ akũhe ũhoti wa
gutoria maundu macio mothe turi mucukari ndakendaga hindi wacokerera Ngai niguo na bara nditu muno arekagiririe nigetha akurore ka we strong kana uratuite itua ikonje kinya he brother ratuhire wira ati uri aratigire njohi ati no atura magiri maria koretwo namo no ne ruga ndakundite kuma hindi urakundite no uri ndio mana tiga njohi haha ukora niguo uragurirwo niguo nyote hakiria he bara nditu muno na forces ingĩ tumenyaga kuria ciroima riu koguo kima gitu kirakiri kiega na tutanaingira thiini wa mwena uria ungi ndemenya umuthi tuguthie marathon umuthi no nginya tuingire turathie marathon nigetha tutembe tutu mugwanja tungihotekeka no nginya tuthire niguo wega muno makiri na tundu introduction iri ya nginya mathaa meri ngugeria kuheka nigetha na bathi tutembe tutu mugwanja ri ndeteire twaragia last time nitwathia tukihutagia kumwe kahora thu ni kuhunyerera tondu ni twamenyaga topic ino no nginya tumikave ike no maundu mamwe twahutirie last time na marathie magatuika ni turamakua kuma kure tukamarehe haha tondu mamwe maundu maria marekika mari thiini wa undu-ini ucio tukava muthenya wa umuthi kuguo no gukorwo we very keen na no nyende andu marumirire nginya bara icio irahanika just rumirira tondu turaguthomithia ha ugacoka ukeyonera maumirira hindi turoiga ati morathi ni mahingu ri ni uramenya morathi mariko macio kuguo no nginya umenye Bible na at the same time umenye uria kurathie na mbere bururi-ini na thi ukageria kurelate nigetha injiri ino tukahunjia nginya na maundu maria marekika nigetha at least tugithie gutariria mundu ugakimuonithia atie kuona bara yo tari bara ya kawaida no ukore andu me handu umabundithie kiugo na bara yo Eni. Andu kama ona zino bara tere iracia. That's the thing. Eno ni tofauti. That is it. Riu koguo rekende muhutirie cigie kuria turahingurire kuria Atlanta Highway Gardens. Ndamaka tondu nyamo yakwa ndefinditwo no horo yo ha. Ngarigwa atiriri. Gwisi maruga ati wina. Kuri mundu uria wira na nyamu ndi haha. Yo voete go Jeff Koinange. Athire TV ni ageciria ni video akireirwo. Kuhinya mbia nigethe play ikirega. Kimenya riu he gufutwo muthenya ucio. Tondu menye show yake ni very serious. Riu akigeria kuhinya ni kuhinyika. Ngiona riu ni aragira riu ndeigua na ni ndimwiroreri tondu ndiona he mundu rehia haria. Riu ngekengirore fairo-ini ciakwa mwena uyu ungi. Tondu uria ukikira akionire ni wega ngirore thimu-ini ngai ni mwega ndakimiona but maybe ona before ndikimionete no gahigo kuririkania Atlanta Highway Gardens in a project ya Maryland Realtors Limited turamehingurire ha Kajiado just the other day na project hiyo ethiete muno makiri and one thing about this project is ere ndagika 55 kuma haria Isinya town. Haya kuma haria raingirira Kajiado town before kinyete Kajiado town ho turaingirira kuma hau guthi haria project yore ni ndagika 35 handu hetagwo Mashuru na Isinya ye Kajiado Gitengera Kajiado kuguo wona waingira Mombasa Road uragerera Gitengera no ithe iciguthie Gitengera ndo ati kugweta ni handu hakuhe muno guthi Isinya still ni hakuhe tundu Gitengera tamburukite gathi Isinya kuma Isinya guthi project is 55 minutes project ino ikomeire highway highway ni uguo akomeje uguo haya na hena neighbor witu mundu serious neighbor thiothe tukimugweta moka sisi to kamera tutira media goro brotition is 50 by 100 turashedia ngiri 670 uri he deposit ya shiringi ngiri 100 icio ingi uri he kwa ihinda ria mieri 6 deposit 100k na ithiete muno makiria kumaria turahingurire kuguo no wega utake advantage inbox gwikiria namba na thogora ucio ni inclusive of title deed kuguo namba ni 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 ino ni project ithaka muno no ngiuka inbox go gwikiria mafu ya kawaida ri uracagura na 3D map ya kiria ungiaka na uria kungihana ungigura kundu kou ikomeire highway andu amenda project ihutĩtie highway it is your time now ni murakinyirirwo Atlanta Highway Gardens iri haha ni undu waku na ndiri na goro na hanini waigirira ngirigana icio ingi ukariha in the next
6 months koguo roima 670,000 ndo shokoro mwega we nawe urenda safe uguka inbox 0798008008 safe box ni ya kuiga pesha ya kuiga documents title deeds birth certificates cia shukuru na ndio ringi cionthe ubataraga gucihitha handu hau ni hega muno ina chabigiri na ina password ni undu wa security ndingiheana ndingiingira mayo na kungiura El Nino koguo ngiuka 0798008008 ni gutaririo muigana wacio bei no uria ngigukinyira hau hakohe hega ungibatara tumemereki igongona rĩaku tũrĩa tũramemerekirie mathiko marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Karatina na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa support yanyu tũrahurukirie mũthuri ũcio ũngĩra tumemereki igongona rĩaku ũguo ũgũka inbox ya 0718443333 neo noyo kũhũra akorwo nĩ ũgũbatara mbica corporate photos mbica cia family birthday na magongona maria mangĩ mothe ũngĩkorwo namo nĩ tũhũraga mbica na tũkoya video na toro ũguo tu ona tũgagĩka live streaming koguo kona ũndũ ũcio na ũtũkinye gũtũkĩra na mbeo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega karĩbũ rĩu nĩgetha tũigue ũhoro wĩgiĩ tũtembe tũtũ mũgwanja na oni uhoro ingenda urumirire na njira nene muno tondu wanakorwo utaheanitwo na njira nginyaniru na twiha kuhinya into details kuguo na hujia marerorera ici ni topic unginyitithania nyingi muno no hujie nginya mwaka mugiri itu cina mundu maingi muno ikuite tutembe tutu mugwanja na kuri mu Kristiano ino ni topic ya bata muno makiria na ni topic igugutiga ithomakite kana wonete anja ya kirio retha kana iguteithie kuroga mawega exactly yes ni bro thige mwega ni ngenete ni ta ndakora wikinjaga muno nego no he undu makiti na ikwira ruciri ro muthi kirigo kando mendaga hati ndakuri mutumia hawa wanyandikira testimony ajira terehirwo ni kamondo na kamondo mwathani ragoco ni kamondo uria muini akoretwo miaka mugwanja kuheo mwana 2021 niguo mokire kanitha-ini na akagwa ati after mweri umwe ni agire nda na agicoka ikora na tumahatha wow akigia tuhitu irenda kuone nginya mbica ni ndo tuhitu na rukiria ruki makiti ni ati ona kujira ati muhunjie njagite bia ni okaga kanitha-ini ndute wira no una patio ya wira na tio nira igukimakagia patio kumakagia ni riri ati muthuri ni amuingatire agetuma hatha no aikarite meka mugwanja ta mwana no agetuma hatha ari weterie meka mugwanja handa muthuri ya celebrate na kenerere ati ni kumuingata ati agetuhiniki tene ko na tuiretu kare determining factor ukio goragia no fatie kuingatwo ni mutumia kana muthuri tando urio determine kana nikandikirite muthuri una ndakigeria ati ni arehe finally ibatia tiga to kahi no kahi we ni kejagero ndakamuingata ru mutumia matikira muthuri ucio na yani okite kuhoerwa gitwana yes miaka mugwanja yatari mwana arehetwo ni kamondo akigia twins toiretu muthuri yake muingata tuhi muthuri tuiretu nyamenya kwanza tuhi ule twethagwo kai tio tuhi kwenda no menya tuhi ti to hai go gwetha kairetu ti kuritu gwetha kahii ni kono ritu na ru agacoka akamuingata ona hana hoya go kahii no biblia ngimenda go tuhi we agacoka kona to mahatha akamuingata tondu ege tuhi to mahatha karigwe kamagaira mugunda uriku no andu matiko mena ngatho hari Ngai ta imagine uhoe ciana miaka mugwanja uheo tuhitu mahatha imagine Ngai akurikabira miaka iyo yora imagine twiri yes wena akonithia Ngai nduri undu we ngaigata mutumia ati ngwendaga tuire kwaja ukaigata mutumia ati agia tuhi na ni twamenya wega muno determinate mutumia we muthuri no ubatie kuigatwo warehe tuhi niki koko na tuhitu ndikwenda kwaria muno no handu hau ri muthuri ucio angiaga kuherera Ngai ri tamaka handu hau ti hega itundu riri tuhoyaga Ngai atwikire maundu atwikira tukambia kumublame yes itundu riu ri giko kiutikiega nginya Ngai akurikavira miaka ire yurite just imagine in 7 years yora akuhe twiri o turia hiugira agite miaka iyo mugwanja so kogo Freud to kohe ndo mararirio haha kiria Ngai akohe appreciate kiria Ngai abau kohe onoko tikio kwendaga kenera kiwa heo onoko bakuiga biashara ya bebe na tio kwendaga abo kenerere yo no ndukuge mwathani ndikwendaga eno na ndurahari nayo nginye yo ndurai nayo undu ucio ni weka ati muno
na no wega nginya andå arä a matåthikĩrĩria ĩtĩkĩria Ngai no kĩrĩa kĩamba gũka ĩra mwathani nĩ wega no rĩu ona ndanaheo kamwaheo twĩrĩ tũmahatha kwanja no we tũmahatha we tũtionekaga oro ũguo we ciana igana methete tũmahatha haha tũmahatha waga we atarĩ Ngai hau atiũkena mũno boy child anyway leo ndige kire na thayo ndakira no message yake ngora rucini ndakirigwo niki yake ngora giuko haha no ndakira mwari thitu ucio tuhoe Ngai ne kumuririkana na no turakewa ginya magicokanwo ona tigo toguo riu tondu riu muthuri ucio agugira uyu ri he mundu urabatara wina twana twiri he mundu urabatara mother of two ndio ona gore me demand kule Facebook ate mother of two me demand muthuri netiga itheru mother of two ukikona ginya tukiurio haha eku ucio enda tuhitu ndio ucio wina twiri no thina for thina fadi he mundu nginake ogete twiritu ati na thina mwingi mundu enda tuhi life has no balance adireko ya video kayo tuk ni kiwe no ucio ni jina gwatiringirana wena gutwa boy child ni tuku gwiciria meaning yake by the no ingirana tondu riri niri mwire ni kugurwa kaguru ureherwo indo haha ari werwo kagura ne tu ni no magaire bado bathuri akawatha mwaje wakaga kuingirana aratu ati ona mwire turu ici ni mbeca theri ci ni mbeca kureherwo no kimwana ati nginya ni gutwara ajeje gutwara na bado magaire mugunda uri utari anyway gathigire bandu kwirio muthi kona kwaria muno maithe we no ningi kenete ntandu wa Ngai na nigenete tondu uria Ngai ereka baruthi tondu ini koto kirikana andu ake no na gikuri mutumia uri na tumor ya ritho nginya ritironaga no as we are speaking ndire ajitie kuona na he mutumia uranganirie ngigira haha na no wega kwaragia witikio no me mutumia uranjirie te wa tumor ati nginya hinde tumite life okaga thikiria nginya mahoya akoya mahoya macio akagwa mwathani ni urari na mahoya maya ni ndahona niguo ratorageraga Ngai nginya ritho riu rirumbuka na ranjia kuona ndarabataraga te nginya korwo kwi live arakora nginya video ikiritwo akamioya akanjia kuhoya na video na aretikiria Ngai na ndireke nino mutumia urangenire okire na cancer haha uguo imbete uguo cancer na ma kanua gatingihikuka ahete no muthuru wake naranjira riu ari ndangihota kwaria riu arangoria njira muhunjia ndirakena tatandu arokita raundi yake ri ndemuri okamaundu ya mami okaraundi ya gatatu tono ria Ngai egwika arokira njia muhunjia tu ati tohoya raundi wengi ndaigure guko kwarekania na guko na thiini ohoni ndenje kuiwanje kuingira kuma na thiini na ndari ugo nigetha tukerie maundu maya ri ona kohe na thina ukugiyite itikiria Ngai uyu tohoyaga ni Ngai wiguaga na ni Ngai wonaga thina waku tondu he mundu ringa tuthikirie stari he mundu ringa tuthikirie ni murwaru karigu Ngai ni no ngohona he mutumia iranjira muhunjia no nire bahasa ndatu ira ahoria thimu nyingi muno ndarahoragera kunjia ni nire bahasa muhunjia he grida ate ndatumire no nire haya ndia cionete udia waso gucietha hii ni ndaciona tigwenda gucokia ngatho mwana wakwa ragio ni ndai muno na ndirahota guthoma na njuni atoro hata ne turumagira muno no ri we sawa wow kugurira ithano ndati kugena producer nyandikira hare ndona reke ndengire tandu riu kuma hau ni gwathuka de producer mwe ne athie marindi niguo ne athie team building riu kama kionete toro ti akuhe riu akuia nginya mathaa ndithero ni maandiko na ndiethiriirie ate koheredu kuguririo oh sorry kuguririo ithano kuguririo ithano 5 yes bas tukagerie mwe 1 ninge ngiona ibuku ria gikunjo riri guoko-ini kwa urio kwa uria waikarite giti kia unene riandikitwo miena yeri na riahingitwo no ya fara tukajire tumenye andu aturatari atiriri uria urari maundu ma ni Johana na Johana keri maundu maya ri githama-ini gia Patmos na ndathia githama-ini kia Patmos tauni endete nego ikikitio na ikitio githama-ini gia Patmos abarugo na nyungu araga kuhia ina maguta akia kuhia to ndarikitio wira wake koguo borothi no urugo na nyungu no gere murito-ini no utarikitie wira ndugikua tondu arugo na nyungu ina maguta
acamuka aikio haria no ndanakua mona ndanakua makimoya makimutwara githama-ini gia Patmos. Dida hata ku understand githama niki Ireland. Ni Ireland agitoro Ireland athi kuria ri Patmos kimuinite kundu gwa gikuo giakwa koguo athi akore nigetha kuire kundu kuria tau mesiragie riu kundu kuikagio andu re criminal iria njuru muno ni kuicikagio kundu kuria koguo athire gituraniro na andu aria ru muno na ikagio kundu kuria nigetha akue aikagio kundu kuria nigetha muthia wake ukinye aikagio kundu kuria nigetha maundu make mathire handu hau no ikundu kuu mesiragia ni kugukwira ugithoma thiini wa kuguririo mwandiko mugite atiriri aigura mugambo wa marire kuma na thutha nehugura ri akiona Jesu akimuona akienje kumu explain uria muonaga uria mutu wakwa muonaga wahanaga uthio wake uria wahanaga moko wake uria mahanaga maguru make uria mahanaga akiona Jesu githama-ini kiria aikagio nigetha ne gikuo tigikuonire ni Jesu we onithanirie githama-ini kiu na rigi borithi ndari guntandu kwendo maraturora thaa ici gwikundu maikitio nginya na mathina gukundu maikitio nginya na mahomoru rigi ni magoro ngona moru marutirwo magikio kundu kuu rigi ni biacara cio cikitio kundu kuu kuria mesiragirio ni meguthirira kuria Johana esiragirio ni eguthirira ni ku Jesu eyonithanirie kundu kuu na ndina witikio kiria gatuma njari undu uyu toko kwenda undu thaa ici kuria wikitio andu mariciria ni ku kihiko gia kuiguthirira kuria wikitio andu mariciria ni ku ciana cia kuiguthirira no ku githama-ini kiu gia guthirira ni ku Jesu eyonithanirie hari Johana Mubathania no we kana umuthi ku ni ku Ngai ekuyonekithania no we ndituronire no tarona ndando uyu aragwithanirio kiria thaa ici ndikina mbeca njega muno we uragwithanirio gaturore gaka kamatu thaa ici ngiri sawa by the way ni kuko Ngai no itikire ugwithanirio gaturara kiria takonda na gwithanirio no kwagire nako ndakwa angire o haria ari kuko kugwithanirio afasi acokerie ngatho ari maragwithirie bega hathi kumacokeria macokerie ngatho tondu tio nio maragwithirie kau angikarite ona ko hau in fact riri afatire kuina rwimbo ndukanjethe haria urandigite ira that's a point tondu mundu guthi kumwetha hau de kumukora that's the thing na nikikira muteithia ni kugwithanirio nikinyagia gaturore gaku kagwithio tegetha ume hau gori nigetha uturendi nigetha umenyekane nigetha ugie indo ucio kwotanie nikinyagia ngeirwo that's it thing nigetha nyume hau ndari tondu level yange ndatwaragwo ni tofauti na nigetha ume level ya uriri nigetha witikie Ngai ni akweheria ri tau no kwarokete kuhoya Ngai ka kiundu nigetha njeherere maundu maya turite hoeta mothe ndienda undu arera bwengi na level nigetha tore bwengi no nginya kagira gwitha nigetha tore bwengi ni tuhoyaga no twagere ya kiundu kiritu na ringi ni gia kweherio level ya tugakaya ono ngikirwara ohotere bwengi nigetha wathi thibitarĩ utungane na uria muguteithia nake biacara kou wodi mutugane kou wodi no wala riko ndirahoire ndirathi wodi niki no kou wodi ni kuo kwina kiama giaku that's a point kugo ta Kristiano turora kiama kiria kireke kirira sio pia tuwe post uru wa thirikari account turore kiama tukukira bangite muthenya ucio ari na Ngai enda kuhuthira kiundu kiu Johana atangikirio githama-ini giki infukuria kuguririo kiria githama giki tutingio mogurio ma mothe turathoma thaa ici tigaikirio kou oneire ugurio wothe githama-ini gia gikuo giake kuria ari akuire ku ni ku Ngai onekithanirie tamaka toko hau uratetera kou kwa mwarafu toko twaritwo kou na nikio rokerirwo nigetha Ngai onekithanirie no gukirwo kou tondu angienda wikare ku utegukirwo tondu ri hau gwa kahinda kanene arenda tu wikare gwa season agutwarire bwengi no gaturore gaku no kagwithio ndakwira nigetha utonge hey ogo to mama bia kuone gake gwithio thaa ici tumwothe ni gwithia gakwa kinyona gakanju gathi haria mari handu hakurira kanjuri uraikara haria mari ati magwithie gaka ukona maka makweherera ukarigwo niki mutikagwithie murariganirwo niki ukagwithie neke no wega tumenye thire baruthi ka Yusufu le katendirio na matia mwendege ni tandu wake mamwendege ni tandu athie gakwire nako no amerithi atia mwambangeire uru no Ngai ambangeire wega kuri uru ucio wanyu na hau niho Kristiano turiganagirwo ati thiini wa mundu mothe turagerera ngoma no korwo bangite ona ko ni korwo ndogetwo no nginya huthire kiurogi kiu meteithie nginya huthire kiundu kiu ringi muthuri aguteire nigetha egocithie onet kwanja ukite ringi tiga ona andu angi thaa ici kehuthire tukiugo kiu andu angi nginya thaa ici mena njari angiona kiri guteo mateirwo actually a good number of them we siriye guthina njane guteo na thaa ici wena nyumba wena broti ongire hata ko ndongire ndongicire
tiga woimire That's a ndungiciri point. Yes. tiga wateirwo Ehe. ndungiciri Kwendo kajefida katokerwo igatu. na nikio mwini wa rumba ruga atiriri tiga ikunjetha haria ndagwirire to kuri andu mendaga magwa magaikara hau kugu arikaragwo atagwite ona ngimandikania ati nginya aria maragwithanirie to ri basikiro maraheo ni gavana 10,000 haya gavana ni ndirarikana amatumanire 10,000 koguo no igakagwithio ni mangironire profit eo ona stock yao ni yakinyite aba icio koguo ri ithe ndona na rĩngĩ hamwe thani he 10,000 nyambĩrĩrie wĩra ũngĩ cingĩrokire atia tiga kambe koyo gaikio ngari-inĩ nĩgetha ngaiyũke ikĩrĩria gĩthama kĩu ngomere ciene kĩu gũkuĩra nĩho kuonera ũguũri waku nĩho gũtũnganĩra na Jesũ na tũgũbũrũthi ũtananjire kwenda tũrarĩria thaa ici rĩngĩ mbarĩ kĩhiko-inĩ gĩaku nĩho ngĩenda kũmũrũnga na mũthuri rĩngĩ mbarĩ wĩra-inĩ kũu ũrutaga wĩra yaku na manager tũko nĩho ngĩenda kwĩngĩrĩra tũko ngucanio gatagatĩ gaku na ciana rĩ na brother rĩ tũko nĩho ngĩenda kuonekanĩra tũko ngucanio mũgũnda wĩ kwanyu nĩho ngĩenda kuonekanĩra kũu wĩkĩtio tiga kuona gĩkuũ kũu nĩ kũngai ũkagĩra so Johana gĩthama-inĩ gĩkĩ hau nĩho anjirie kuona akĩguũrĩrio na bũrũri nĩ agatũmenya atĩrĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ kũreganĩtio maita matatũ na koguo kwa mbere ri ni uria kuhana onirio mwathani aicoka kionio makanitha mugwanja kuma makanitha mugwanja ri kuguriria nyari akeigua mugambo wa mwita agicuthirirwo akionere hinguka akiroka kuma hau akenjia kuonio iguru ria kuhana akiona gite kia unene na akiona uria waikarire na uria waikarire akimwona hana ki amonirie hana mahiga meri ihiga ritagwo Jasifa na Sabias mahiga meri na mahiga ma mbere ri na higa rimwe rikiragwo thiini wa muthĩnjĩri Ngai ri wakirikano ikuru ri haha hena kindu gitagwo breastplate ngakuwe kirakari haha kaina mahiga 12 riri rimwe ona ri ni ndio riri ria mbere na riri ria muico koguo nake ona uria wikaririe giti kinene ri ni higa ria kembere ria kwambĩrĩria na ria kurikira ni wa muona ikarire handu haria so oni iguru ria kuhana oni nginya uria mukungu urigiceirie kuria mucio matini ndiratarĩria nigetha andu atwathi iguru mutigatukanirwo wona ndirakwira ni ukona giti haria ni ukaririkana alafu giti kia unene barothi ri twakinye ni ngakwira ri ngakurika ngakwira tarora uria ndakwirire kirigiceirio ni mukunga iguru mukunga ti nuthu mukunga ni githiuru ri na mukunga iguru ti to witu wa iguru no wa green wikare mwetu haya okay na tando green ri actually onire mukunga urigiceirie gite kia unene kuguririnya we wa rangia emerald ni green koguo onire wa green kuri green ri iri wa merire life tando kiria kirigiceirie gite kia unene ni tige kuo irizonere life tando kwa Ngai gutire na gikuo kwa Ngai ni muoyo hingo ciothe Ngai aje guthamaka gwaku andiraga na gikuo tando gikuo gitikoragwo na hinya ringi koguo nikionio maundu ma mothe borothi ya sokonio ciumbe iria inya iri muoyo iri isi haria ni kuheriria haria muno ni to ndia me tukuguria haria ithano tukuhutia haria ciumbe ici inya iri muoyo ri ni araika arikana mena mothio mahana wa ndegwa wa muruthi wa nderi mothio mana haya riu ri agicoka akiona athuri 100 athuri amarugamiririe kanitha ni gukuonia na turi ka tucuthirie athuri 24 ngoni 15 cironania ni kanitha haya athuri ame kundu kuria so agicoka akiona matawa mugwanja haria mbere so ru bũrũri gutariria uguo ri nona haria mbere hana Ngai giti kionane nona ciumbe iria inya ci haria matawa mugwanja ni haria marakana biũ matawa mugwanja ni maroho mugwanja ma Ngai tando Ngai arutaga wĩra na maroho mugwanja so onio kundu kuria koguo iyo ni kugurĩria nya ndahutie in summary koguo tukigire ru kugurĩria ithano ri urio onire aikarire gitiri one na ibuku ru tuthomere hau okay Ngiona ibuku ria gikunjo riri guoko-ini kwa uria waikarire giti kia unene so uria waikarire giti kia unene ni Ngai akiona uyu Ngai ikarire ena ibuku riake ria gikunjo arafu arinyitete naki na guoko kurio riandikitwo ki miena yeri riandikitwo miena yeri na riahingitwo na gucinirirwo na tutembe mugwanja twa muhura ibuku riria ri riahumbitwo na tutembe mugwanja twa muhura koguo nigetha hote guthoma kiri gibuku-ini riria ri no nginya ngiamethurire tutembe turia tondu ngihota kumenya kiria ki haria thiini utamethurite tutembe turia koguo uri ugikarire ri ari nyitete ibuku riri ta muthome hau nigetha ngonie barothi
tuthie na mbere ngicoka ngiona muraika wari na hinya muno abo cokerere ngivasigo ona ko faruthi no ateng ana ko twene ihenya ri ninge ributi uguo ninge ngiona ibuku ria gikunjo riri guoko-ini kwa uria waikarire giti kia unene riandikitwo miena yeri no kiuria tiri faruthi kitwanjiririe hau ibuku riri riari riko ritiria moyo ritiria kiririkano aca tano gomenya biblia kugwetetwo mafuku maingi ko no to ibuku ria gwetwo ri tutanathi na mbere ri nigetha ndo matigecire ria moyo ri ria humbitwo tutembe mugwanja twicire tiri ibuku ri ria ririko na bible ni tariirie ria ririko tergetone Jeremiah 32 yes tiri muharu ithathatu ketone ikaro hau ne hindi twambiriria guonie uria mariko mugite wewe nda komenya chapter ici igiri cia kuguririo ni hindi ugutaokwo no ukonje kuri hunjagia Jeremiah 32 kwa jumaru ithatu Jeremiah 32 verse 6 yes nake Jeremiah akiuga atiriri ndumiriri ya Jehova ni yanginyereire ngirwa atiriri akirwa atia Hanameli muru wa Shalumu uria mamaguo uria mamaguo ni aguka kuri we akwire atiriri wigurire mugunda wakwa uria Anathothu ni undu we niwe mundu wa ndira citu wa hakuhi makiri farothi Jeremiah njera ngai amwariria amwira ni ukugura mugunda we njera nego ne muna fi no na besa njera cia kugura mugunda na ne muna fi ko ona na fi ni magoro wa migunda wow okay ko matikaraga tu oguo oka kwenderio ni andiko yake tano andiko yake ri aina mugunda wake ri thini wa mahinda macio gakori na thiro we no mundu ngiri ni unge mugunda ni unge ridimiro no wakuraga mugunda no ri gukorire mugunda ri ni mundu mutarainie nake koguo ru Jeremiah ri kori ona Jeremiah ni akinyite level koguo Jeremiah to gutungataga ari na mbia na hau ni ho twende tuture ginyando to gutungata tu turotungata ginya tu na mbia tuthii na mbere ruko rugike ni kihunjo ko tuma mugunda-ini ni tugia kihunjo wega muno kia mugunda dika akon mwana mugunda-ini handuri hani hego no mathomere wow okay ndizo no thira hau ni undu we niwe mundu wa ndira citu wa hakuhi makiria na niwe uri na kihoto gia kugura koguo ndarenderie mundu oguo arenderie Jeremiah koguo Jeremiah no ritu wa kugura mugunda hindi yo ota uria Jehova akoretwo njira ri Hanameli muru wa mama agiuka kuri nie kunja iria ikaragirwo ni arangeri akijira atiriri wigurire mugunda wakwa uri Anathothu bururi-ini wa Benjamin ni gukorwo we niwe uri na kihoto gia kukura utuike waku wigurire utuike waku hindi yo ngimenya ndumiriri yo imite kuri Jehova endo ucio ngikigura mugunda ucio wari Anathothu ru hau ni gwira andu manyito wega mutone hodera gutariria haria kuma kuri Hanameli muru wa mama na ngimuthimira shekeli 17 cia fedha ko ru nugo tari gutauragiria kirho ni ngiatariria hau no to tihode andereri ru ndenda verse iyo ya verse 10 ngicoka ngikira kirore na ngicinirira muhuri wakwa marwa-ini macio ma kuonania no mwene githaka acinira ki muhuri ninge ngikorwo ndina aira a uhoro ucio na fedha igithimwo na ratiri abokinya hau ri Frodi githoma hau hothe to ndigora gutari guthoma hothe ungithie thomeri kana ndemba ekate mathimo thomeri ungiagurire mugunda taito ya hindi yo wakorwo na igiri hena the sealed one igekirwo muhuri ironania no agura ni farothi no hari nenge yari open na niguo hau ngithoma kianda hari nenge yari open tando farothi no uthie we unyenderie mugunda ucio nyenderie producer nderie mundu ucio koguo thini wa taito na open ri mundu wothe wenda irio ri ni ekuonekana handu hariku no kungigakinya ino ni ora nigukenda kumenya katiriri original tando thini wa Kiyahudi ri mugunda ndwendagio permanently hindi ya Jubilee ri mundu ni acokagirio mugunda wake na nigetha kumenya ke mugunda uyu wari wao aikono wendeirio ndo toikomiri wathie ukarwo taito iria yekiritwo tumuhora iria yekiritwo tutembe nigetha tuhingurwo kumenyeke atiriri taito ino ri original ona ri no
koguo ri title deed niyo yekiragwo tutembe nigetha kumenyeke uria wari wa mugunda ukiambiriria gicokerio mugunda ri kana ko mugunda ucio ni gukurwo urakurwo ri mwene no koguo thiini of kuria kuguririo ithano muhari wemwe kiria kinyititwo haria ni ifuku is a title deed of the earth. Kiria Ngai nyitete is a title deed of the earth. Tando ririkana hende Ngai umbiria Adamu ri no anairwo thi ni Adamu agicoka gitunyo ni Saitani. No Jesu kai okiri nigetha akure nigetha already ri ucokerere unane ucio thi na thi othe ucokerere mwene. Rukoguo Ngai anyitete title deed koguo ifuku riria na title deed. Title deed ri aina tutembe na no nginya kuguurio kumenyeke no ona. Ru thina wa riri uria uramethera tutembe no urakura thi. Koguo ti mundu oro uguo. Katuone tuthome riu ni hoturi. Tuthie na bena Jeremia kana uguririo. Yes. So gicoka ngiona muraika wari na hinya muno. Gicoka ngiona muraika wari na hinya muno. Akianira na mugambo munene akoria atiriri. Akianira na mugambo munene akoria atiriri. No mwagiriru. No mwagiriru. Kumethura tutembe tutu. Kumethura tutembe tutu. Twamuhura. Twamuhura. Na hingure ifuku riri ria gikunjo. Ahingure ifuku riri koguo riu kwethagwo atiriri. No, in short kwethagwo no ucio ngikura. No kurehe redemption. No wino hoti wa gukura thi. Nigetha kumenyeke ona no. No ucio no kuhura no kumethura tutembe tu no kuhumethura tutembe tu twari mugwanja muraika munene agioka oragia no arafu mandiko mugite atia no gutiari mundu ona umwe ku iguru gutiari mundu ona umwe koguo iguru kwari na andu na nikio hindi otonaga rapture etikite president wa Revelation 4 tandu rugo gutiri mundu wari iguru ukihotire meaning kwari na andu mari iguru twarika kwari na andu ni andu ari ko maiguru ni kanitha tando already kanitha ri uthite iguru koguo no ega tunyite wega nigetha andu matigo tuhingiza baruthi kuma Revelation 5 to Revelation 19 hatiri handu rari horo wa kanitha ni yoetwo ri kenjokere ringi kuma kuguririo ithano nginya 19 maundu maria maritio haria ni after kanitha kwoyo koguo hatiri handu no ma apply kuri kanitha no hatiri handu maundu macio mothe marakinyira kanitha directly tando kanitha ni moe koguo ndungioka uge wathoma kundu kuge ati andu aria muri he handu rathoma mandiko mokwa the elect kuga ni kanitha thini wa Biblia kwina andu mugwanja metito the elect koguo to kanitha tu koguo ni tandu kwa andu mugaga the elect ati ndogo tandu kwa andu mugaga atiriri ati kanitha ni gakorerwo ni antichrist na nikio mugaga ati nginya tuikorwo na baitha tu ithathatu tandu kanitha ni gukorerwo ni antichrist asa kiria kirahaneka kuma haha tutembe twanjie kumethuka ni gukuonia ni marakara ma Ngai maritirwo guku thi marakara ti to ma Ngai mandiko mugite marakara ma gaturume koguo ni gaturume karakarite tondu no magire kumwetikira nimo maritirwo kundu guku na marakara ma gaturume magitikirwo guku kundu guku ri ithuo twi mwiri wa gaturume mwiri wa Kristo marakara make matingetukinyira tondu ni atukurite kuma kwi marakara koguo kuma kuguririo ithano haha kanitha wi iguru ohinde John yetirwo ero ka iguru hau ne ko rapture iratekera Revelation chapter number 4 koguo farothi mundu kuga ati kanitha wi guku thi na kanitha ni rahutio ni Revelation 13 to niguo mugaga hau ti kanitha the elect there is Israel not the church nigetha ndu matiga confuse iguru gugietho tacokera ringi hau ati gicoka ngiona muraika wari na hinya muno gicoka ngiona muraika wari na hinya muno akianirira na mugambo munene akoria atiriri akianirira mugambo munene akoria atiriri no mwagire kumethura tutembe tutu twa muhura no cio ngimethura tutembe no na hingure ifuku riri ria gikunjo na hingure ifuku ri gute mundu hota kuri hingura no gutiari mundu no mo ku iguru kana guku koguo iguru gutie mundu gutiko gutie nando no aria mari ku uri matia qualified ko hingura koguo iguru gutire mundu akohingura koguo kwa nando kana guku thi gutire ona kana rungu rwa thi ungiahotire kuhingura ona rufungu ande kuri andu no gatumenye uguo wewe na hau ni handu andigociriti uguo no gatumenye iguru gutina mundu kwina andu no matirahota guku thi kwina andu magitigitwo arafu ri nginya rungu rwa thi ri gutire mundu onekire mini rungu rwa thi ni guikaragwo ni wega tumenye uguo faruthi no toko haturi toko hegu ni guikaragwo na rungu tando kingdom of darkness ri ni ikaraga nathi na tugire uthamaki wa ngoma uganetio maita matatu kwina rungu rwa thi kwina guku thi na kwina guku riera iri itugwira maroho maikara riera agitagwo prince of the air maikaraga second heaven
Tando third heaven ni kuria Queen of Heaven igana aikara second heaven ko ni ko mahoya aja cia andu ingi ucinyitagirwo second heaven no ko muhoi mahoya mabatagata mwaki ko mahoya maku mati nyitagwo na kuo ko thiri tuko webangagirwo mibango government ya kwa Ngoma igabangira mao mibango igabangira kundi kuma mahothaga ici ciao kamera ciao ku monitor andu uria mareka ko ni karigwo kwina andu no na ko urungu matingihotire gukura tandikeria baruthi gutire ngome ngihota gukura family citu gutire maroho magiko wiro te ko muganga ndangihota gukura tandu ucio ni thamaki wana gukurungu ndungihota gukura kwanyu Masonic matingihota guteithia kwanyu tandu gwatuka iguru gutire mundu guku thi ona nathi gutire mundu kinyama maratuma njuki maketea we tandikeria baruthi Haruni na Musa ri hende matumirwo kuria Misiri ri mathi gwi Farao ni ri Musa ire ruthanju rwake akiruiga thi rugituika nyoka Janes na Jabris ago aria metirwo mokire no makio thanju ciao makigwithia thi igituika nyoka no mariko mugite atia nyokere yari ya Haruni ikimeria ciago kuo makiuma meeting iyo ago mainukire matena thanju ciao tando nyoka ire aria Haruni ya meririci kuri cia kwihanania kogu in short na take gutekie ukithoma hindi akwarehirwo ciura kuria Misiri hindi Musa na Haruni marehire ciura ago nao makirehe ciura no ni uria mariko mugite matiahotire gweftia ciura hindi mathi makiringa rũĩ rwa Nile rugituika thakame matiahota kurucokia nomo kogu Satan no rehe matohu no ndo igweftia uria wefutagia Musa na Haruni nio mathia makuga rũĩ ni rucoke ciura na ithire no ayago ko ni ehireri iko ni mahotaga ciura ciarehwo ri magethia magaciftia no matiahotaga uria ukihota gukuninira mathina uria ukihota guftiria kindu kirakugia no umwe tu no Jesu tiago mundu mugo ni gucenjanagia aruta murimo haguo kwagekera haha na thikiriria na ndakuria ni gucokera ringi gutire mundu wa uthamaki wa Ngoma wathikagirwo ni mundu kana henio daimono citiendekagira mundu utarutite magongona na nikiona no nginya morage mundu nigetha mahorerie daimono icio mekire handu hangi macihorerie macikirie na igongona riri nigetha macitume handu hangi igongona riri athira hinya no nginya makaruta ringi na nikio huranaga na aria mathinjaga nigetha daimono ithire tando wakiria daimono icio na igongona tigo cingata wacingata nigo cihoreria na nikio thini wakirikano kire kururi magongona maria marutagwo ri makuhorohia ti makonina ni magukava yetagwo atonement is to cover ni kuhumbira mahumbagira no ti gweftia onri umwe wokire gweftia in fact mehia makirikano ikoro ayufugiria atiriri mehia makwa ni mahate magatoro handu kona magekero gikonia kogo matiatetwo mari nyumba gikonia ine we aya matiatetwo tando omwe tuno wokire ona igaturumeka ngai karia gathengagia so kinya maria ma Ayubu maigeto hando gakona-ine uria uthengagia ni Jesu so tando we no ngihota kumethura tutembe no go buruthi ngimethura tutembe no go no we ngihota gukuhonia mirimu gutiri honio permanent wa Ngoma ndakora ni maroho macenjanagio the only person angihiri permanently is one tuthome hau no gutiare mundu ona umwe ku iguru gutiare mundu ona umwe ku iguru kana guku thi ona kana rungu rwa thi ungiahotire kuhingura ibuku riu ria gikunjo ona kana ariro ri thiini ona kora ndungihota kurirora kogo muraikoragia kwina mundu gutire mundu ngiaro ire guoko-ini kwa Ngai kurio nigetha hote kurihingura amethure tutembe tutu ni tukwona tutembe tutu niki ni hotororete tuthii na mbere hindi omwe wa athuri acio hindi no kuragia kiuria kiu actually ne ngurugite kenya binya na nie ngerera muno tondu gutionekire mundu ona umwe mwagiriru wa kuhingura ibuku riu ria gikunjo Johana kirigwo riu mari gutire mundu wonekana kenja kurira kirigwo wohoi gutironekana otore toko kwendu maraura thaici oreguo no ungionekana ringi kuhonokia family yakwa no ngeteithia muthuri wakwa no ngeteithia biashara yakwa toko niguo raria ta Johana ariraga riu ni kwaga toko ni kwagite mundu uroneka hihi tangiguteithia toko na takwagite mundu ngirogama nawe ona nikiugeretie gutumira baruthi message aha na ndagiciona tandu ni magana
Kuruga fruit na riko wona yako odeithie. Fact irato modulio ha. By the way ne atenegeza na riko ateithia mundu itu murwaru. One mbeca cia thibitarĩ. Na riu ona ukenda guteithia ndungihota guteithio the. Uteithagio uri oigwa tungenia guteithia handu koguo Johana akirira tando ni kwaga. Akirira kiurio oi ni kwaga. Arafu thoma mariko re mugite. Hindio umwe wa athuri acio akinjira atiriri. Nyitawega muno uria kuragia no ni muraika. Muraika ri ni atha mundu kwaga. Koguo muraika ndarona ona umwe. Tando araika Matthew about redemption. Uria ratariria Johana no ti muraika ni elder ni mundu machua ni party ya church to kau. Thoma muthuri makimura ate ati hindio umwe wa athuri acio akinjira atiriri. Umwe wa athuri acio tiga kurira atiriri. Ati tiga kada tiga kurira bũrũri gatumere we toko ni kwagite tiga kurira. Orona ta gute mundu ngiroma nawe tiga kurira. Ta gutire mundu ngiguteithia tiga kurira. Ro tiga kurira. Niki kira tumero tiga kurira. Ta thoma riu hau. Atiriri. Muruthi uria wa muhiriga wa Juda. Ate o muruthi. Uria wa muhiriga wa so no ramenya ti muraika watariria ni athuri. Tando ne ithue tutarageria about the redemption. Auga ni oi ni kuonekete. Hena umwe uria gutire mundu rungu rothe gutiri kungihoteka. Ona kuri ni gutiri mundu ngihota kumethero. No hena umwe ngihota. Freud toka ku introduce thini wa studio no ni kuri no umwe uhotaga kiria kirimete andu othe. Ni kuri no umwe ucenjagia maundu maria maremete gucenjia andu othe. Ni kuri umwe aretwo atia muruthi wake muruthi uria wa muhiriga wa Juda. Muruthi uria wa muhiriga wa Juda. Thuna iria ya Daudi ri. Thuna iria ya Daudi ri. Ni atoranite. Ni atoranite. We ari na uhoti wa kuhingura ibuku riu ria gikunjo. We na uhoti wa kuhingura ibuku riu ria gikunjo. Na methure tutembe tu mugwanje twari. Koguo muthurira Johana tiga kurira. Johana orari atandu reciria gutiri. No ni kuri nake. Ero Johana tiga kurira. Kwi nake kiria kirakugia ri he nake ungihota. Na no ni tarathi kuhunjia ri niki kirakugia. Niki kiraguthumbura. Toko ni murimu wa diabetes. Toko ni stroke irakugia. Toko ni murimu ni ndagitari we no nginya ukue. No kwi no mwe. Fruthi ni turi ndoya kwi no mwe. Ungihota gwika uria ndoge mate. Ta thoma uria reto. Au ni haragenie. Aretwo muruthi wa muhiriga wa Juda. Koguo aretwo muruthi arona ni about authority yake. Braveness, boldness. Muruthi. Thuna iria ya Daudi ri. Thuna ya Daudi ni atoranitie. Arero ni atoretie. Koguo arero kiria kirakugia ri ni atoretie. We ari na uhoti. Wa kuhingura ibuku riu ria gikunjo na methure tutembe tu mwa. Eno hoti wa kuhingura. Na no muburuthi eno hoti wa kuhingura ibuku. No gwe no hoti wa kuhingura mirango. No gwe no hoti wa gukombareria. No gwe no hoti wa gugwikira ugura mwitikiria. Eno hoti. Arafu ningi ngiona gaturume arugamite gatagati ga giti kia unene. Ero muruthi. No na riu ningi ni gaturu. Tando Jesu ni muruthi. Na bado no gaturume. Ni gaturume na gutuhonokia. Ni muruthi wa gutuhoranira bara. Ko hinde kora fatara bara okaga ta muruthi. Hinde kora fatara kuhonokio. Ndathikiriria. Rita ria mbere Jesu okire ta gaturume. No ndagoka ringi ta gaturume. Rio kari ringi aroka ta muruthi. Tando agoka kuhorana bara. Agoka gutwira. So ndagoka ta gaturume. Koguo no wega embrace right now. Gaturume. Okire gutuhonokia. Okire raundi ya mbere gaturume gutuhonokia. No guka ringi agoka ta muruthi. Tonda goka kuhonokania agoka gutwira. Ni umwitikirite ta gaturume kana umweterire oke ta muruthi. Oka ta muruthi hau ni mundu agatwirwo. Sokera hau gaturume ona. Ningi ngiona gaturume arugamite gatagati ga giti kia unene. Ngiona gaturume karugamite giti-ini kia unene. Nako kahana gatagathĩnjĩtwo. Koguo kari korage. No ni kete ni karugamite. Ta sokera ringi hau. Ningi ngiona gaturume arugamite gatagati. Ona arugamite ku gatagati. Koguo no we gatagati. Koguo no korwo hingo ciothe gatagati. Thĩinĩ wa mũndũ mũitũ no ũbatiĩ gũtũ gatagati. Nĩwe. Ona kĩ tiga komete. Karugamite. Gatagati ga gĩtĩ kĩa unene.
nako kahana gatagathĩnjĩtwo ehe gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe kinya koguo kari gathĩnje no nĩ karũgamĩte koguo kari korage o nĩkĩo arauga kahanaga ĩni tondũ rĩu karũgamĩte kahana gatage gathĩnje koguo rĩ kari gathĩnje no nĩ karũgamĩte koguo nĩ cio tũrona atĩrĩrĩ nĩ gatũrũme koragĩtwo no nĩ kariũkĩte nĩkĩo ũrona so kũrũgama is a picture of resurrection nĩ kariũkĩte no nĩ karoneka ta karĩ gathĩ koguo nĩkĩ kĩratũma koneke ta karĩ gathĩnje tondũ kwĩna marks irĩkũ Jesũ ahũrwo mĩcumarĩ nginya thaa ici igũrũ ena marks icio gũkũ ena arama icio cironania kĩ nĩ agũrire arama icio ironania kĩ cia mũgongo nĩ ahonetie nĩ ta ndũire maicio nĩkĩo tũhonaga maandĩko maugĩte tũhonagia nĩkĩ irema ciake mahora macio makeri mamo tũhonagia koguo ũhotani wake ũronekana irema icio atĩ nĩ ũragĩtwo katoma cionirwo kĩ icirema gũtia ona irema thunake nake akĩrĩo mũndũ wa ũkĩenda kuona no aikari gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene no ena irema barũthi citiagĩrĩria korwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gatagatĩ na o mũthĩ barũthi gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩrema gĩake acio ona tono toroguo mundu no onani ugeni ndagerire haha koguo ena those marks cironania ni atukũrire arafu thina mbere hau tuone nako kahana gatagathĩnjĩtwo kohana tagathĩnjĩtwo gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe iria inya irĩ muoyo gathiũrũrũkĩirio nĩ kĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo cokera rĩngĩ hau barũthi gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo thĩna nĩ atĩrĩ barũthi nĩ tũkona thĩna mũingĩ mũno ciũmbe ici inya irĩ muoyo nĩ a Ezekiel 1 Ezekiel 1 mũharu 6 nĩko ndonyitwega tũtwarane ha wega 6 wone ũrĩa maandĩko maugĩte Ezekiel 1 thomo mũharu wa gatano Ezekiel 1 mũharu wa 5 na thĩinĩ wa mwaki ũcio nĩ harĩ kĩndũ kĩhanaga ciũmbe inya irĩ muoyo o nĩ Ezekiel nake onake ona igũrũ rĩa hingũka nĩguo njirie kuona onire ciũmbe inya icio atĩ na thĩinĩ wa mwaki ũcio nĩ harĩ kĩndũ kĩhanaga ciũmbe inya irĩ muoyo nacio cionekaga irĩ na mũhianĩre wa mũndũ tathoma ũhoro gatandũ twana ihana ũngĩthoma Revelation 4 nĩ ũkuona tathoma verse 6 sina mothiũ mana nao kĩmwe gĩacio kĩarĩ na mothiũ mana ta mathagu mana haya tũhe mũbarũthi rũga Ezekiel 10 mũharu wa 20 Ezekiel 10 mũharu wa 20 tuone ũrĩa maandĩko matarĩirie nĩkĩ Ezekiel 10 mũharu wa 20 maandĩko maugĩte marĩa icio nĩ ciũmbe irĩ muoyo iria ndonete irĩ rungu rwa Ngai wa Isiraeli koguo nĩ ciũria onire aratarĩria Ezekiel 1 irio nire hau rũĩ-inĩ rwa Kebari na niĩ ngĩmenya atĩ marĩ akerubi ũguo nĩ araika koguo nĩ araika na ti araika serafi akerubi tondũ nĩ kũrĩ Isaiah 6 onire serafim aserafi no rũo nĩ akerubi nĩ tofauti na serafi tondũ o mũndũ wĩra wake koguo ciũmbe ici nyarĩ nĩ araika metagwo atĩa akerubi wow andũ aingĩ nĩ makena tondũ andũ aingĩ matimenyaga ciũmbe icio inya irĩ muoyo ona maitire ciũmbe irĩ inya tigo gũcina tũcinaga na gũtunga nginya rwĩmbo ũkandĩka ũgaciĩkĩra ho nĩũria mũndũ ũinĩte rwĩmbo rwĩracio ndĩmũrie wĩrĩa ndarĩrie nĩgetha arigwo ndĩmwĩre ũmũtarĩrie ciũmbe ici irĩ koguo maandĩko makĩigua ciũmbe irĩ nya thaa ici barũthi nĩ wamenya acio nĩ araika koguo nĩ araika ana marutaga wĩra me harĩa marũgamĩrĩire na makĩrĩ na mũhianĩre tofauti arĩa tũrathoma ibuku rĩa Exodus he handũ tũgũkinya tũthome Exodus tuonie mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli 12 yaganĩtio ngurubu 4 ithatũ no thĩinĩ wa ngurubu rĩ harĩ na tũrĩmbu rĩa atongoragia na thĩinĩ wa tũrĩmbu rĩa atongoragia na bendera na thĩinĩ wa bendera ĩyo rĩ hena kĩrĩa gacoretwo no ta ũrĩa kũrĩ makona bendera cina mbica kona na tawa ũguo mai na bendera icio ciarĩ inya na the funny thing bendera icio ciarĩ ngurubu inya cia atongoragia rĩ bendera icio inya rĩ ciarĩ na mbica ta ciarĩ kaya maroneka igũrũ
Tondũ Ngai amahete pattern igũrũ. Musa nĩrĩo pattern igũrũ. Koguo athondekete tabernacle na pattern igũrũ. Ciũmbe ici inya nĩ arĩkana. Rĩu tũthome hau tũcoke ho. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũthiĩ kũguũrĩrio. Haya. Ningĩ ngĩona gatũrũme rũgamĩte gatagatĩ ga gĩtĩ kĩa ũnene nako kahana gatagathĩnjĩtwo gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe iria inya irĩ muoyo. Koguo in short karigicĩirio nĩ kĩ? Nĩ araika. Na athuri acio. Na athuri mĩrongo na kĩ? Athuri acio 28 marũgamĩrĩire kĩ? Kanitha. Because 24 in the number of priesthood. Okay. Na Daudi hĩndĩ ya ũthamaki wake rĩ acagũrire athĩnjĩri group 24 arĩa magayanaga ũtungata magayanaga ũtungata. So athuri a 28 rĩ is a picture, is a symbolism. Tondũ gĩkĩ arĩ kĩoneki is a symbolism of the church. Na hingo ĩmwe tũrĩũkaga tũcũthĩrĩrie tũchambue athuri a 28 rĩ marũgamĩrĩra kanitha atĩa, nĩgetha mangĩũria nĩ marũgamĩrĩra atĩa nĩ kanitha atĩa, nĩ tũrĩcũthĩrĩria mũtikagĩe na wasiwasi, tũrĩcũthĩrĩria tũhaha nĩgetha tondũ maũndũ ta macio. Karĩ na hĩa mũgwanja. Atĩ gatũrũme kaina kĩ? Na hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja. Rũgama hau. Koguo Jesu Kristo ena maitho maigana? Mũgwanja. Merĩ kana mũgwanja? Mũgwanja. That's it. Koguo Jesu Kristo kana Ngai rĩ aoparĩtaga na maitho maigana? Mũgwanja. 7. Ti merĩ. Ũũ nĩguo thĩna tũkoragwo naguo. Aoparĩtaga na maitho mũgwanja. Hĩa cigana? Mũgwanja. Mũgwanja. Rĩere ndũkariganĩrwo namba mũgwanja namba ya ũkinyanĩru. Pastor ũranjia kuga maitho mũgwanja atĩa atĩ karĩki ta macokere hau rĩngĩ ũkarigona karĩki ngoma nake hĩa ici rĩ katarĩ kwĩhanania mĩcongo yothe ya gwake rĩ ndiagaga hĩa icio katarĩ kwĩhanania na maitho tarũ ũngĩona kĩbica gĩcoretwo na maitho maingĩ ũguo nĩ ngoma nĩ ngoma no rora hau rĩ marĩ ngoma ruga we maigana ate karĩ na hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja. Karĩ na hĩa kĩ? Mũgwanja. Na maitho kĩ? Mũgwanja. Ruga Zakaria mũhari wa kenda. Tũkire haha tũthome. Zakaria 3 mũhari wa kenda. Zakaria 3 mũhari wa kenda. Verse 9. Jehova mwene hinya wothe kuga ũũ atĩrĩrĩ nĩnjigĩte ihiga mbere ya Joshua. Ihiga rĩu rĩrĩ na maitho mũgwanja. Ihiga rĩu rĩrĩ na maitho mũgwanja. Rĩrĩ na maitho kĩ? Mũgwanja. Koguo ihiga rĩu no. Tondũ no ĩna maitho mũgwanja. Kristo. Koguo ihiga rĩu no. Nĩ Kristo kuica. Tũcoke harĩa. Tondũ maitho ma mũgwanja nĩ kĩ? Thoma hau tondũ maitho mũgwanja nĩ kĩ? Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kuma guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Tũcokere wa maitho mũgwanja Faraũ. Okay. Gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri acio. Karĩ na hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja na nĩmo maroho mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiage thĩ yothe. Bas. Koguo maitho mũgwanja nĩ kĩ? Ni maroho mũgwanja. Koguo Ngai operataga kĩ? Na 7 spirits of God. No Frothi no njorite ni maroho mũgwanja na marĩkũ? Ona ngũngũrete kuga makanitha. Ti makanitha ni maroho mũgwanja. Na futhi ngwenda kũmenya maroho mũgwanja ta ndondone nĩgetha matikahĩngicwo rĩ nĩgetha menye maroho maroho mũgwanja ma Ngai. Ndũbatiĩ gũtukanĩrwo maroho mũgwanja ma Ngai nĩ metarĩirie. Okay. Tathoma Isaia 11. Isaia 4. Isaia 11. Mũharu ĩmwe. Yes. Ndũkahĩngĩcwo rĩngĩ. Kiugĩte atĩa? Na rĩrĩ kuma gĩthukĩ-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ hana ta thuna irathundũka. Ũcio nĩ Jesũ. Na rũhonge rũrĩa rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Nake roho wa Jehova agakorwo igũrũ rĩake. Twerwo number 1 roho wa Jehova akorwo igũrũ rĩa the spirit of the Lord. That's number 1. Roho wa ũgĩ. The spirit of wisdom number 2. Na wa ũmenyo. Knowledge number 3. Roho wa ũtaarani. 4. Na wa hinya. 5. Roho wa ũmenyo. 6. Na wa gwĩtigĩra Jehova. 7. Maroho mũgwanja ma Ngai nĩmo macio. Koguo maitho mũgwanja nĩmo macio. Wow. Koguo hĩndĩ mũndũ tũrĩko hatũcũthĩrĩrie maitho mũgwanja ma Ngai. O roho he wĩra wake.
Producer no kandika topic icio. Maitho mugwanja ma Ngai. Turi gucuthia maitho mugwanja ma Ngai. Aya. Turi gucuthia maitho mugwanja ma Ngai. Ruko farothi mundu othe no thamaga ruthini wa fukuria chapter number 5. Ndari tukanirwo ri. Ya sure. Haya, tuthie hau tuone. Kuguririo haria tuma. Ni hoto riru. Tuikoroke. Tuthie farothi ndianjiriirie sorry. Tondu yathi tumitembe. Introduction ya tutembe. Rugwa topikia ya seje introduction ya tutembe. Na kesho gaturume agithia kio ifuku riu ria gikunjo kuma guoko-ini kwa urio kwa ucio waikarire. Ruko no, tacokera ngimego no woya. Na kesho gaturume agithia kio ifuku riu ria gikunjo kuma guoko-ini kwa urio kwa ucio waikarire gite kia urio. So koguo gaturume ne koya ifuku. Niguo kwagite ni. Noigwa hari oya. Guoko-ini. Kwani gutu mundu ngiathire guthi hau. Ungithia ati hau we kwa ifuku riu. Oya guguthia atia. Na arikia kurio yari ciumbe iria inya iri muoyo ari oya tu ciumbe icio inya iri muoyo igeka atia na thuri 28 na thuri 28 makigwithia thi mbere ya gaturume makigwithia thi mbere ya gaturume ni ukinyombo rituinaga makigwithia thi tano tikika ni koyo ririkana gike ni kioneki ti undu muhingu ni undu rihinga ni undu uroka ni undu urarathwo nginya tha icio nduri urahinga no gatunyite wega muno so ni undu uguka ni tukuona kwambiriria ha no undu ukambiriria ha no gatunyite wega akwambiriria ha kanitha woyo indeed kanitha woyo ni guru haha kuranjiriria kugo hari maundu me Biblia-ini matari marahinga ngihire urikinye bado tutebe tutakite methure tukumethuru kanitha wathie tado Revelation 4 ni kanitha no wathie so Revelation 4 ni kanitha wiguru Revelation 5 ri ni ho turambiriria kumethuru tembe na kumethuru tutembe ri ni ho tukwambiriria miaka 7 iri ya Christ omwe ari na kinanda kia mugeto kogo kiiguru omwe na kinanda kia mugeto manyitite bakuri cia dhahabu ciurite ufumba na niguo mahoya na ni na niguo mahoya ma andu aria amure so ufumba niki hau to tarabia ni watarabia hau ufumba na niguo mahoya make andu aria amure ufumba ni mahoya make kuo kirikano kirege kuru makihoya ri masina go ufumba taru magisina ufumba ri ni njera ya kuhoya no tha ici ri tutisinaga ufumba tando ni mahoya hindi urahoya ni ufumba uracina to no kihoya riu ni ufumba uracina taru twanjie kuhoya ha tukihoya ni ufumba turacina na marekiruha bakuri ndio kagutarĩria hau bakuri cia ufumba producer no arandika bakuri cia ufumba nao nao ni mainire rwimbo rweru makiuga atiriri onyite ni marina ha riu no gado manyite ni athuri marina makauga atia we niwe mwagiriru wa kwa ifuku riu ria gikunjo so marina rwimbo makauga we niwe mwagiriru kwa ifuku riu ria gikunjo na kumethura tutembe tu twario tondu we ni woragirwo ukigurira Ngai andu na thakame ya kukuma mihiriga yothe na thiomi ciothe na andu othe kwaje rugatire kwaje githugu gite for thou was slain and has redeemed us koguo niguo ne maruga athuri 40 to no atoko koguo athuri ere ne andu akure so this is a picture of the church koguo athuri ati araika andu araika matifatara kuridimo koguo ane andu maruga mera church aria mara ridimo it's a baptism of the church taruga we ne watugurire ha wasiko muruga atia ogetutua ki athamaki na thinjiri Ngai nigetha tuthamake guku thi we ni umatuite andu a uthamaki na thinjiri Ngai gutungatagira Ngai witu na magathamaka guku thi tuthira mbere faruthi na no mwari kumrege ngoda tuite wega muno tugigira we nige ngirora na ngigua mugambo wa araika aingi muigana wao wari ngiri na ngiri arimo mugambo wa araika aingi ta ngiri na ngiri na ngiri 10 maita ngiri 10 maita araika ningi muno kira daimono na mathiurukiirie giti kia unene na ciumbe iria ire muoyo na athuri acio ru tathoma vacio tando haha ni gwenda ndothe manyite twahonoka ngoma ndaga tutikire advantage vasi kumlege rigwite atia nao mainaga na mugambo munene mainaga ni araika marina makuga atia haha ni hega ma makoiga makuga atia
atiriri kwagirira ni gaturume karia koragirwo niguo kagie na uhoti rugama kogo Kristo haharonanio hatariro maundu mugwanja maria Kristo oragwo tufatie kwamukira undu wa mbere niki power to reign hinya wa guthamaka so kogo mundu wothe wetikitie Kristo oragirwo nigetha twamukire one power ko tufatie komera the word power is here dunamis ni hinya wa kuringa ciama kogo faruthi ithuothe twetikirie Kristo ciama citiringagwo ni pastor ciama citifati kuringwo na archbishop mundu wothe mwetikie mariko mwete ciama na moriro ikauma andu aria metikitie so as long as you are a believer we no hoere mundu na cancer na thie tando we mwetikia to mariko mugatiriri tatathoma hau ringi rufatire kwangana aja we koguo aja prakangana atia nduthome hau mariko muruga atia wothe nao mainaga na mugambo munene makuiga atiriri kwagirira ni gaturume karia koragirwo niguo kagie na uhoti so koragirwo nigetha kagie ki no uhoti power na utonga kogo ndofati kuhonoka thini kogo ndofati kuhonoka ati ukorwo no mathiritu nyo wathi nduku-ini ni urorirwo ai unafatara kuona bia number 1 power 2 riches dada mabasi nukira muthenya iguru ngithina so wira tuthikiriria madogo thina tando gaturume koragirwo nigetha kamukire 1 power 2 riches koja tiga toguo eroka namba igiri ti namba ithatu igiri riches utonga na no igakuja ati koguo gutonga ti ngoma gutonga ti mehia riri andu atiriri na niuga ngwire ofaro riri andu atiriri ati gutiri kindu kiuru to tari kindu Lazaro ndakuri ndari kindu tari kindu ta imagine ndakuri nginya iguru gitonga gitieragia na Lazaro kerege na Ibrahimu te ndomira Lazaro tandu ati iyo ni level yao uranyararo nginya wiguru no urahuthio urahuthio nginya tondu ni kindu na ithu turathikiriria hama madogo thina we mano gutonga tandu Kristo oragirwo nigetha twamukire power ko tofati kwamukira power then number 2 riches thina mbere tondu cio kwa gatatu niki na uge koguo ndufati kurita yes ko ufati ukona hoti utonga na uge na hinya na gitio strength na gitio na riri ona ugoci blessing kwa ugete blessing glory ko masino modo mugwanja God I wish to tell me that taribia na maundu maingi ataria kuma wa mbere mane maundu benefit mugwanja si manifestaga nitando wakukua gwa Kristo. Number 1 is power, 2 is riches, undu wa gatatu ni strength, undu wa kana ni honor, glory, blessings, maundu mame mothe kiuria ni atiri tu namo na marionekana. In fact, Frodi ha atuge ko andu magereirie muno ri totoro ni ginya wisdom haha ri hena power, riches, wisdom okora mundu we no umwe okora mundu na wisdom do na ona no to fati ko me mothe kana wena wisdom do na bia koja hii no kana sete na bia atiriri no ngeno atukaniria show ini besa no igukore mbere kana no ciage uko iho tondu ko mundu ko ha idea karigwa atiri kono mundu cio mugi we ni mugi no ideas icio we ndaci apply kireka to machugo ni riri no igude kura ugi we moko meri na ndukarigithania ugi urigithanĩtie na mutumia ti muthuri kuguo ugi ni uciaraga okay na ugi we moko maigana kuorio na komotho haya kuorio ri gukuite long life komotho gukuite utonga na gutika kuwe ko ina ugi na ndio no tonga mini we na ugi na guoko kumwe tando fati ko na ugi uikare ndugakwe premature death utonge no tike ko no ko na ugi no nduri moko
So no nginya okorwo na ugiri okorwo wina ugi na moko maigana. Meri Mandiko mugite kire giatumite Lucifer akorwo atheremete na agatonga iguru. Mandiko mugite wisdom yatumiria giotonga tondu go mandiko in the book of Ezekiel tundite mandiko mugite ugi utumaga utonge. So kogo ugi koina ugi na nduri kindu ugi waku nduri moko nduri pati ya moko matironekana ko niki ugi kimundu no gitire moko. Kitumba hamwe we haya maundu macio Roma ha uguo ri mambo ni saba ruto mama tatoi maundu ni mugwanja ko mundu wothe muhonoku maundu ma mugwanja no mutibati gutherera thini wa na gutongana gwa kaigana gwa keri ugi ukoja haramakia muno ni ndi understand Faruthi gutonga koragio ka mbere ya ugi kora gwetwo mbere ya ugi by the way ona irathimo ri ciragwetwo muico power ni iroka mbere power manake power igutithiga ku dominate mane wa dominate ri kuhota gutonga. Wow, tuthi kumrida tu tutigete handi Faruthi twanjiriri tutembe o hani tutigete o hani twambiririe he ngicoka ngigwa ciumbe ciothe ire ku iguru na iria ire thi na iria ire rungu rwa thi na iria ire iria-ini ona indo ciothe cia iria ithiini wacio ikina atiriri ugoci na gitio na riri na uhoti irogia kuri uria uikarire giti kia unene na kuri gaturume nginya tene na tene tina mbere botige na hauru Faruthi nacio bene cia tareria cia ona cio cia jokuina mera gaturume ko no gonjite maundu mothe mahanika niki ni tando gaturume ni koire ki ifuku nyimbo ici ciothe irainwo gaturume karatugerio ni tando wako ifuku no ni gugukahanika uri gukiagira mundu ngongere oya no uri wakire oya muko wako muthathagia ona hari arari oya ri kwaja hau wakinya ata kuhea ni mwoki then riu mwaru kumenya na cio ciumbe iria inya ire muoyo ikiuga atiriri ikiuga atia ameni na wathuri acio makiguithia thi makihoya bas Faruthi nditikiria thome tu basi imwe riu ni twambiriria riu ni hinda njiriria hutio gatembe ona kone kau ni hau tuthie riu tutembe-ini ni hau tutembe ugo 15 kugurio ithathatu tumire kiria riu tumire ithano tuithatu ni continuation no kuri cikiritwo chapters 6:1 tiga ruone ha ni horo kirite ningi ni ndonire ucio gaturume akimethura gatembe ka mbere ru ni ho hau gatutembe turia mugwanja twa muhura rugama riu no ramethura gaturume twambiriria haha akimethura kanitha tutiri guku kanitha tuthiite tondu maundu ma Johana aronio ni guka maroka so gaturume ri ni koya ifuku chapter number 5 but chapter number 6 ri akiona gaturume gakimethura gatembe ka mbere haya riu thoma tuone gakimethuru ukihana atia ningi ni ndonire ucio gaturume akimethura gatembe ka mbere gatutembe turia mugwanja twa muhura ngicoka ngĩigua kĩũmbe kĩmwe gĩa ciũmbe iria inya ire muoyo gĩkiuga na mũgambo wagambaga ta marurume atĩrĩrĩ ũka waigua wagambaga ta marurume yakinya hau yakinya hau ũka come and see ũka na wone ũka wone come and see ũka wone iyo yakinya ũka wone ni ũka wone so kago na inyita ki o amethora gatembe ka mbere ri kiumbe thaisi Faruthi ni tuwe kiumbe kiria no o muraika akiaria ta mugambo wa ngwa akiga Johana ati uka wone enda kumunia tiriri kwa methuru gatembe ka mbere ri niki gukuhanika na gukahanika atia Faruthi kwa methuru gatembe ka mbere reke tone kikorahanika kwa methuru gatembe ka mbere na ni ngiona mbarathi njeru hau mbere yakwa ngiona mbarathi njeru mbere ya
yakwa koguo nikio nire mbarathi njeru white horse mbarathi njeru thikiriria ndukariganirwo mbarathi ihuthika thiini wa mbara no ino ni ya hoiti na hoiti irugamirire uthingu mbarathi ya hoiti haya thii na mbere tuone uria wamehaicite anyitite uta uria wahaicite anyitite ki uta ehe nake akiheo thumbi akiumira atarie ta mutorania werekeire o gutorania ha thikiriria akiumira ta mutorania werekeire gutorania no uyu no thikiriria baruthi thiini ubuku ria kuuririo kwina white horse igiri kwina ya Revelation 6 na ya Revelation 19 na no uru mundu kuhigizania white horse ya Revelation 6 na Revelation 19 white horse ri ni ria Kristo agoka nayo but white horse ino uria wikarire ri ino ni yake ni ya white uria wikarire ri ekirwo thumbi no uyu no this is the first ta mathomere ke hauliga manyite muharu wa keri na ngirora ngiona mbarathi njeru hau mbere yakwa uria wamehaicite anyitite uta nake akiheo thumbi akiumira atarie ta mutorania werekeire o gutorania ni kuheo heo thumbi koguo ndanoka nayo ni kuheo heo ena ni mbarathi ya hoiti nena uta no ndari migue na nikikwira kwa tiriri mbarathi ino iromagira antichrist tando no goka ena ki uta no ndari migue agetua man of peace koguo ndai na migue koguo ndai na bara na reto ni mundu mwega muno tando ni ya hoiti ne deception areto ni mundu mwega muno ni ya hoiti nena uta no ndai na migue man of peace na huno hera goriria mukona kiria githahu riu kiri hindi uka une hindi akinya thaa ici koguo mbarathi ino ya hoiti ni ya antichrist haha koguo gatembe ka mbere kamethorwo niguo antichrist yageka atia koguo barothi thaa ici tikamethure bado koguo ndangiapia ndangiuka na kumethurwo ri na nuru gatunyite ha kumethurwo guo pap tukaingira tribulation period na tribulation period ire ithu tukakwa tweho tando ni marakara makwa magitiririe guku kiuria yes ikugu thaici uguo turaria twi difficult times cokeru hau ningi tukaingira tribulation thaici ire twita Kristo ri ni turagerera tribulations but tutingirite thiini wa great tribulation iria goka ri ni great tribulation thaici ri ni tuficaga tribulations kwi mundu tutugeragira no hindi iria ri antichrist akaboke na nikio turuga nona ta mandiko mugitite uria agoka ri hindi Israel gwakorwo kuria kwina bara no goka kumaiguithania na goka twite mundu mwega ekoretera Israel ni gukugia na thayo maheni ndio ni aru nao hau makiuga mutika guturehera aya tutigiamba kumetekeria guku uria ugakurehe thayo na ni force peace ugatuonerehe thayo mandiko mugitani uyu mufinga Kristo na ndakamenyeka andu matikamumenya tando twite mundu mwega muno gwithanie kuhorere bara andikio mbare wera makia so ne kenuga no yega tumenye tutigakorwo mundu maturionera thaa ici turahario guka gwake no dirikana agoka ri gatembe ka mbere ka methorwo na kanitha wikuo kanitha yothe wite guthii koguo ri nigetha gukinya hau ri of course gwako hikuhana uguo kuhana no ro basadenire kana iyo iyo ri kamethorwo ni uguo maiguithanie we so gogo no tweterere maundu mangi twekore tuthire itu ndiarigirwo atiriri ngorwa Egypt ri mararega kwamukira Palestinians na excuse ye mwene riri imugucoka muthunyo bururi mugucoka muthiuku wecirio ho ga statement ka gukona atiriri ni mahaha ri nigetha gukinyia ati ni megutunywo kana gwatunywo wanu ri gukinyite ha na tugakoo twiku so gogo nona hindi antichrist aroka na no rerehe thayo au kana force peace
kurehe thayo in fact neho gathondeka peace treaty okaingira oguo ri no aroka ku kanitha ri ho to nega turume kana methura no rike nega turume hindi kana methura haha ri arenda guku ni matuko ya maraharukio na ndugeci okay tathomaga keru igwe tathoma hau guoni anini tu na riria gaturume amethurire gatembe ga keri ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga atĩrĩrĩ ũka koguo nona amethũro ga kerĩ kĩũmbe kĩa kerĩ rĩ mũraika wa kerĩ ũmwe ũka tiga wone ningĩ gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ nayo yarĩ ndune mũno ũrĩa wamĩhaicĩte nĩahetwo ũhoti wa kũnina thayũ kuma thĩ na atũme andũ moragane no yo mehaicite nake akĩheo rũhiũ rwa njora rũnene no yo mehaicite ti Kristo bado ni Antichrist amba gwetua mũndũ wa thayũ acokoka na red horse symbolizes war and bloodshed tondũ gĩtua mũndũ wa thayũ acoke oe rũhiũ rwa njora aite thakame tondũ nĩguo etuĩtwo mũndũ wa thayũ agacoka oke aite thakame koguo ya kerĩ ya mbere Antichrist oke mũndũ wa thayũ ya kerĩ we mwenyewe oke akirehe bara koguo he mbica mũtamũĩ ambire kĩhenia andũ noguo nĩguo andũ makahenio na thaa ici baruthi the spirit of Antichrist ĩgũkũ thaa ici spirit yake roho wake tathia gatembe kau gagĩtuone tacokera ningĩ hau ũguo mũhari ũcio wa kana ningĩ gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ nayo yarĩ ndune mũno ũrĩa wamĩhaicĩte nĩahetwo ũhoti wa kũnina thayũ ũcio mũhaicĩte bado no Antichrist atĩ nĩahetwo ũhoti wa kũnina thayũ kuma thĩ no aranina kĩ thayũ tondũ gũtirĩ thĩ gũkũ thayũ gũkũ thĩ gũtarĩ Kristo ũrĩa ũngĩheana thayũ no ũmwe tu koguo hĩndĩ ĩyo taruta mbara ta icio rĩ agoka gwĩtua nĩarahota kũnina thayũ yes baruthi agetwo mũndũ wa thayũ atue nĩarehe thayũ nĩguo athira mbara mbara nĩyathira ũguo nĩyathira gũtina mbara nĩarehe thayũ no ndarehete thayũ tondũ agacoka we mwenyewe arehe mbara we tathoma hau marĩkũ mũgĩte atĩa they shall kill each other na nĩkĩo wona thaa ici andũ makiũragana nĩ roho wa Antichrist tondũ roho wa Antichrist no ũke wĩtwo nĩ mwega ona ũke thĩinĩ wa mũndũ ũcio tu nĩ mwega mũno he baruthi ona mũkũrithania biacara nake ona no akuonie maũndũ no agũkuĩire rũhiũ wamwone mbarathi-inĩ ya mbere eyumĩre mbarathi-inĩ ya kerĩ nĩ egũkũraga na nĩkĩo roho ũcio ũratũma bamĩrĩ ciũragane cio cienyewe that's the spirit of Antichrist tamacokere kĩbacio ya kana ningĩ gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ nayo yarĩ ndune mũno ũrĩa wamĩhaicĩte nĩahetwo ũhoti wa kũnina thayũ kuma thĩ na atũme andũ moragane na atũme andũ kĩ koguo no ũratũma andũ moragane nĩwe koguo no ũtũmaga andũ moragane is a spirit of Antichrist Ngai ndangĩtũma andũ moragane tondũ Ngai ndarehaga gĩkuũ Ngai arehaga muoyo koguo ũngĩona bamĩrĩ andũ makĩũragana menya na ndũkariganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩno aneona rũhiũ ĩno nĩ time ĩrĩa ambaĩtwo mũndũ wa thayũ mĩaka 3.5 acoke mĩaka ĩno ĩngĩ 3.5 nĩ akoragana nĩkĩ aici erĩ marega ũrĩa arenda haha nĩ ũgatũma na no nĩ makoragwo ĩni na angĩ more na rũhiũ rũrĩ na angĩ more maingĩre kũrĩa Petra Zakaria 13 maharũkĩre no hega fit mathiĩ harĩ Petra ndĩrarekirio ũmũthĩ tũtina more witũ nĩ atũria atĩ kũndũ kũu nĩ kwega atĩ kwĩ goro mũno gũthiĩ our sister Esther kĩrĩa Queen Esther augire kiugo ngũruga atĩ kũndũ kũu nĩ akũmenya nĩ akũnyita haya nyita wega mũno hatathiĩ gatembe kũu gangĩ ningĩ rĩrĩa gatũrũme amethũrire gatembe ga gatatũ ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa gatatũ kĩoiga atĩrĩrĩ ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi njirũ hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte anyitĩte ratiria na guoko gwake koguo ũrĩa wamĩhaicĩte no bado no Antichrist
no haicite ici no urakontrol ici ciothe ndukarigana na historia thini wa kingdom of Okot ni maganite thi maita matatu kuyo control economy ini mukiuga ni rathuka they are demons icontrol nginya economy ciothe as long as mureko ritarenda ikomuhinyiria mwe gwitikia koguo no nginya Kristiano maiko maria andu aho nginya makiruta mawira tondu ni kuri daimono ciendaga muthathaie daimono icio muone gaita mutiganeirie muhoe getha muingihe mwana uria that's the thing so agoka kereke barathi ya jiro why jiro no gwamira famine plagues and diseases koguo antichrist niguo rehaga king'aragu niguo rehaga mirimo niguo rehaga magutha ukuwa kelio ni rehaga kuhara eno me no ngai in fact ngai akiuba Adamu mumite thoine kire gatumire guthina gukeni wehia na ore warehire wehia ni saitani that's the thing mundu uga yari purani Tuleke ngwiri tuleke turugikira uthikirie scenario no yothe ri riu kuhuria thiri ona taru ona mundu uyu twa Adamu live magire ngai ndakiagiriririe no me andu akire morage my list morage ndiagiriririe arigire kugiriria niki arigire kugiriria niki ndiagiriririe atere ki turi agathi no wothe intentionally akimenyaga ndike kwiciria riri hindi araigua mathi marugama ndini ingi itari cia Kristiano ri ma convince maundu macio ri ungiingira kirira-ini haya thuraika ni acoka ate ni to kwaragiria thuraika ni acoka aya thauti ĩrĩ o bado haya ndio tu sawa good. Okay. Gikiura te topic ni aba to. Koja how, koja ni moto hagu to ko gyo fata uno hawu. Koja hare to ko hutadia. Tutinaria maundu maingi hindu ya kurite. Ati how le faredi athekari. Ati no me mona to gereka matini ameriki. Mathina me reke twaria. No githio ni Catherine Mwaniki. Ndagitheka muno. No aguku ni oka guku. Oh wow. Yes. That's good. Kuiria muno ne mukurumiriri muno. Wow. Ugana mundu wothe munumiriri ri. Cio ni mwarimu. Anto gwaitie nake mu. Twarangagia we. Tumurikaga o Kristiano na mikire ya maundu no uria kuraikara na thi uria raikara. Yes. Oguo igwa tugitereza ngahamba ndiko tingirite. Tumurika maundu macio. Ni ndienda muno mucamani. Wow. No nginya muturumiriri muno. Na thank you tondu ino ni mwe ya topic iria angienda muno ithomithanio we. Yes. Eure gokiga barothi atiriri. Omothe uyu tau no njire ti hoera mundu fulani ni murwaru ndingithi kumuhoera ni.
ona Jesu agithie kuhura andu misi no gatwire nginya ndore menja wa bururi tondu kwa mundu kuhurire baruthi ndende wire muhunjia athie gwakwa imagine ahoere mwana wakwa wiku imagine ngũkwĩra hau nĩho mĩtambo yorĩra hau nĩho mũtumia arahũrĩire mũrĩmo anjĩra mũhunjia ndĩrenda gũtũma ũthiĩ gwitũ hoere andũ aitũ no aranjĩra andũ acio aitũ rĩ ndĩmatũmĩire nginya bĩa moka kanitha-inĩ no matiũkaga makamĩrĩa rĩu mũndũ ũratũmĩrwo bĩa karĩa rĩ ũcoke ũcoke mũndũ ndoka gũkũhoera rĩ na nĩwe kandu ma-understand hau ma-understand mũno ũngĩrora video ya Sunday Barothi ma nĩmokire Sunday amabocire kĩhinya marutire wĩira maiki-inĩ makiuga twabocwo tũke atĩ twĩrwo he mũhunjia no tuge no nginya tũke tũmuone na hĩndĩ ĩyo nĩ ana gwitũ haja nana gwitũ no rĩu kĩrĩa ndaiguire pain nĩ rĩrĩ ũyũ ameraga thiĩ tondũ gwitũ nĩtũthikĩte andũ mũno thiĩ aramaka matũmĩra bĩa rĩu rĩ thaa ici arokire tondũ he mũndũ ũngĩ ũrakuire mareka atĩa rĩu tũgũthi kaigana rĩu ruga atĩ kamũtangĩthiĩ nĩgetha ũndũ ũcio wĩke atĩa kũhoerwo rĩu Sunday mugaga na tũkire kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ kwĩrwo twĩrwo tũke tũtiũĩ gũkũ tũkire kuona araumire mũrĩmo arakoma boci moke kanitha-inĩ rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ mũhunjia ona niko nĩwe mũhunjia harĩ we wĩ mũhunjia rĩ thiĩ hoere mũndũ ta ũcio onakorwo nĩ mũrwaru aiga atĩ na nĩkĩo nginya Jesu atathiĩ thibitarĩ cia hĩndĩ ĩyo kũhoera andũ thibitarĩ tondũ kũrĩ andũ ona ũiguaga makiuga hau atĩ makiuga mahunjia matithiĩ thibitarĩ Jesu nĩ hathire thibitarĩ in fact haria kuheririe tarenda guthie thibitarĩ rĩ no hamwe na hauti ha thibitarĩ athire kũrĩ andũ maine kinya rĩ wĩtĩkio harĩ karini karĩa kabidistida na honiri ũyũ agĩtiga ngama rĩa rũna agĩthiĩ ahonirio mwĩtĩ angĩakĩhonirie othe but it's the thing akĩrĩ Ngai agĩrio karia gaka kũmwe mũthĩ nĩ kahingwo mũndũ wothe gĩtumumu nĩ ahone ekire ũguo niĩ nĩwe ndathiĩ kũu koguo mundu uria urenda guteithika no gukaga twahingĩca mũndũ ũmwe tene vile refa nĩkuo nataka gũtuma home ndakĩmenya I know ifaki kuri andu ingĩ mũno magetigwo gwethema makanginyĩra bau ndĩrenda gũtũma reverend gwitũ mũciĩ nĩguo ndokĩrarify hau tondũ ona niĩ mwenyewe ndanakwĩinsistĩra ngaririke na ciugo wanjĩrire ndũngĩhoera mũndũ kĩhenya ndona rĩrĩa niĩ tĩrũruga atĩ kĩrĩa ĩtegũnda gũthoma Jina gũtarĩria hau but ariama no rona mũndũ kanitha-inĩ nginya kana kanitha ũcio kona mũndũ ũcio nĩ mũbocoboci nginya atakĩenda gĩkeno tondũ ndoka nĩgetha ngenie baruthi no tume mũndũ oke rũciũ tondũ rũciũ ngakora kanitha-inĩ mathaa matatũ no tume mũndũ rũciũ oke no ainũke o ũrĩa okire tondũ okire nĩgetha akenie baruthi koguo no ũrigwo atĩrĩrĩ ona kwĩ mũndũ ũkaga kanitha no acoka akainũka ona atarĩ na kĩrathimo kĩu nĩkĩ arĩa angĩ mena mũira na niĩ ndikoragwo na ũira atĩ mũrutaga mawĩra macio ku atĩ wĩna mabiũ nĩ wĩkĩirwo atĩ mũhunjia piũ rĩ Ngai hoya ng'ania Ngai atagĩkwaragĩria ũhoro wakwa atĩ niĩ kumũrenda okire gũkũ njetagĩrĩra arie kũgerera we ĩno mĩingĩ Jesũ ahonie nĩrĩa mwete kinya rĩa wĩtĩkio ĩno mĩene hĩtũkĩte Bartimaeus barabara amũhĩtũkĩte agathiĩ piũ na agathiĩ nĩ Bartimaeus wakaire Jesũ nĩ agĩathire piũ agĩtigirwo hau nĩ gũkaya kaire ũmũthĩ Ngai ndamenya atũ na mabata nenda atũmwĩte that's the point na nĩ kuona he mũndũ ũmũthĩ ũngĩũka nĩ wĩtĩkio kanitha-inĩ na mũndũ ũcio ainũkia mũhono no ndũgĩthiĩ gũbocia andũ ciama ai kata kororera ũguo ndaimũrĩ kororagĩre ũguo igũrũgo nĩkĩo ũreka we atĩ nao nĩ arahete kĩrĩa rĩu Regina wa Ariama rĩu Regina nĩ Ariama hau Regina nĩ Ariama handũ hatabata maũndũ maingĩ atĩ kĩrĩa tũkondore marĩa ngĩthiĩ no kũrathima mũgũnda kana nyũmba tondũ icio tarĩu ũngĩnjĩra bũrũri nĩ ũrakire nyũmba yaku na gũkĩrĩa rĩ ya Ndarũa rĩ kana mũndũ fulani ugĩtũ nĩ tũgũthiĩ kũrathima nyũmba tondũ nyũmba na mũndũ maingĩ maũndũ maingĩ mũgũnda tondũ nĩ tũrathimagĩra andũ mĩgũnda maka atĩa no gwakinya nĩ daimon no rakora andũ angĩ kũu mĩrimũ nacio me kũu na nĩkĩo njĩra andũ tũgĩũka kwanyu ambauke kanitha tareke ndĩmere ũndũ ũmwe na ngũrika hĩndĩ ĩra wa Nyambũrongo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona ingĩmenya mũndũ fulani kwao kwĩna maroho tarĩu rĩngĩ ngorwo ndĩ brother na niĩ nĩ hingũkĩte maitho njoke gwitũ kwĩna maroho wa mbere ndingĩthiĩ ndĩmere kwĩna maroho
Sokera hau. Ndigithire mera kwina maroho. Mekuona ndina mo. Kwa jamaa. Koguo ri. Mona kwe. No afundithio horo wigie go stand in the gap. Umuthi no ko he mundu family utenda kuhoerwo na ndiamenera batara mahoya na ndiamenera atako ni maroho. Ni no njoke ndugame ithenya-ini riake. Ukore mundu ucio na ndanang'ang'ana ekwambia gugwetha. Bũrũri rũrũ tanyita kwa he kiugo hũthĩra. Tarĩu mũndũ no oke kanitha-inĩ arũgamĩte ithenya-inĩ ya mamu wao. Tarĩu he mũtumia ũrangenirie kwao matiĩtĩkĩtie mahoya. Ona matiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ mũrũ no ahoerwo. No arokire arũgama ithenya-inĩ. Ĩno mĩenda ona ũtuĩka harĩ na gathĩna tondũ tũraririe nake ndĩramwĩra ti mũrwaru. Ndĩramwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ũrwarĩre nĩ tondũ wathire ũgĩthĩnja na baba wanyu na mũirĩtu wanyu ũrĩa mũkũrũ ndathĩnjĩte nĩkĩo ciana ciaku iroraga. Marathi marori baba mara nĩguo baba areka atĩa. Ĩmwe baba nĩ etĩkĩrio kwa kanitha for the first time ndarĩte maũndũ ma kanitha no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio no wagũtio. So no ũrũgame ithenya-inĩ kwa gũcenjie. That's the thing. No ndugu atĩ rĩu atĩ tarũ thiage wa producer atĩ thiĩ kũu nĩ ndĩrathiĩ gũtwara mahoya kũu kote kũingatwo atĩ kĩa hinya atĩ producer ndĩratũthi kwanyu producer ndĩratũthi kwanyu ndũrĩ kwa maũndũ matarĩ mega. No in fact kũrĩa Jesũ athire mũciĩ kwa Jairus nĩ kũgĩrwo agerirwo gwabita kũhonia mathai-inĩ rwao nĩ kũgĩrwo agerirwo no ndetwarire mũciĩ ona ũmwe athiĩ kahonanie kĩ mũciĩ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ gũkwendaga gũkũ kwa mũthamaki ũyũ onire wĩna wĩtĩkio mũingĩ-rĩ nĩ gũthiĩ thiaku kwa mũnene wa borithi ũyũ gũkũ athia ũrĩa woigire ona wĩ hau ũrĩ. Ĩni mũnene wa borithi agĩtũmanire nĩ gũtũmana kwa nĩ gũtũmane. Ona wĩragwo na wĩtĩkio mũnene mũtumia ũkanani-rĩ akĩrĩ we wateng'eragĩra Jesũ nginya Jesũ agakiraga. Jesũ ndamakoraga atĩ mũciĩ. Jesũ kũrĩa athire mĩciĩ nĩ kũrĩa agerirwo. Ndathire atĩ gũthiĩ gwĩtwara aca nĩ kũgĩrwo agerirwo. Niĩ pastor na Jesũ nĩwe mũnene witũ atĩrĩrĩ tware. Ona kwa Lazaro no kũgĩrwo nĩ ona akĩrĩ kũgĩrwo agĩtũmanĩirwo. Onokorwo na ti atĩ ndoĩ tiga ũguo nĩ athiangĩte hĩndĩ ĩngĩ koguo nĩ korwo atake kwanja ugire nĩ amenyaga mwoini kwanja ugire erirwo atĩ ũrĩa wendete kũu nĩ andũ nginya mendanĩte no ndathire nginya agĩrwo ni mũrena ndikagĩrwo ũndũme na ndigĩrĩtwo nĩ ũkĩanjire kanitha-inĩ tũthiĩ at least wone mũndũ ũcio rĩ nĩ ũikinya rĩrĩ na ngĩcoka ngĩra ũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩ mũndũ wothe wĩrutĩire gũka no kuo nĩ deliverance mũndũ ũcio nĩ ũhoragwo mũno no ndũwagana na mũndũ wa gũtũmĩrwo we mwenyewe tatuĩte itua gũbocwo kwanja akwĩra atĩrĩrĩ ndoka gwĩka atĩa. Imagine mũndũ ndĩrerirwo njũke tiga ũgĩndia ndĩreci nĩ ũramwetha ndĩrerirwo njũke na gakira ũguo ndĩrerirwo njũke una ni nyama no mũndũ ũcio nyamara nĩ gakira tũmbe tũkiranĩre nĩgetha tondũ mũgũcituragwo hau mũkũng'ang'ana hau na nĩkĩo ũrakora nĩ wabocwo ũke deliverance ũkaga ũkona he maũndũ maku matiracenjia tamba we nĩ watuĩte itua rĩa gũka deliverance ĩyo because you have to decide nĩ kũnoga mũndũ anogaga nĩ nginyagio noge nĩgetha ũkĩre nĩ ũrahunjia nĩ nginyagio noge kabisa uge nĩ ndanoga rĩu niĩ nĩ ngwenda ndũgũikara kombo-inĩ rĩngĩ ndũgũikara kombo-inĩ rĩngĩ ndũgũikara ndwari-inĩ rĩngĩ ndũgũikara thĩinĩ ũyũ rĩngĩ nĩ ndanoga rĩu ta imagine ndũnogete ngũnogithie kĩa hinya atĩ ndĩrona wĩ mũnogu uma ndũmĩrĩre ũrĩa ũgianĩte na andũ gĩkĩmathoma kanitha-inĩ atĩ tũthiĩ ona he my friend ndaikĩria rĩrĩ ndaikĩria link ndĩramũtũmire kiumia gĩkĩ na agĩũka tũgianĩte nake kuma kwĩ last year atĩ ũcio woniĩ tũgianĩte nake na menya ngoma nĩ mũũgĩ tondũ kende arutaga wĩra na haha kĩrĩa outering mamu wao no okawe mũrwaru ngamwĩra mama mwarĩ wa ithe witũ biacara nĩ njega no amba mũthiĩ kanjĩra rĩu hĩndĩ ngĩthiĩ kumwo ngĩrwo kĩrori kĩa mbaũ kĩhathĩka tũakĩendagia ruta wĩra wa mbaũ rĩu we ndũngĩeterera kĩrori nĩkĩarehe mbaũ mbeca reke mũrimũ nĩ ngũthiĩ thaa ingĩ
Rĩu Ngai rĩmwe gari aragiũkire na nĩnjũria gũteithĩka. Rĩu ng'ang'anĩte nake. Ngwĩciria rĩu nĩ arakinya handũ anoga tũ nũ oranjethia. Marĩa nĩ arokire. Nĩ kũnoga onake aranogire. Na mũndũ tũrarekereirie. Tũrarekereirie maũndũ mũno. Nĩnjũria gũteithĩka. Arĩ shabiki wakwa by the way ndĩ radio. Wow. Ona no shabiki waku nginya thĩ-inĩ TV ya. That is it. Koguo nĩ nginyagio noge. Yes. Otherwise nĩ wega twĩre andũ tũmakĩrariba ire wega. Anytime ũrenda mũndũ anyuethi ahoerwo, two things must happen. One, ndũngĩmũforce ahoerwo. Yes. Mũndũ ũcio nĩ willing. Wa wĩiguithĩkĩte nĩkĩo ũrona nĩ arabatara kũhoerwo. No ende araiguithĩka. Rĩu nĩ itho mũikĩria link atũthikĩrĩria tũrũmĩrĩre tondũ rĩu mũndũ ngoretwo ngĩmũrũmĩrĩra kuma mĩaka 3. No ndĩrakinya hau ndĩrona njũke. That's it. Ngeragĩra mũndũ ũcio atĩ atũrũmĩire mĩaka 3 ona rĩu oke wakana. Yeah, imagine. Mũndũ ũcio ona mũndũ anjĩrĩte nĩ ndũĩte mũndũ ngĩmwende mwarĩ kĩgoco rĩ ndũĩte ndĩmũrũmĩrie ũguo nginya nĩ ndĩroka mũndũ ũcio andũ ngĩngana kũmũhoera ũcio nĩ acio nĩ aragĩraga wĩtĩkio waku no atũmũhone. That is it. Exactly. No kora mũndũ atumwo ona ndũĩ ndandora kwa yambe akwĩre atĩrĩrĩ ngũrĩte piũ. Kwanza rĩu imagine ũtũme ata mũndũ ũmũtũme acoke oke akore gũkĩario na thiomi. Kwani akore igĩtaũrwo na ndetĩkĩtie ũguo mũngĩmũhĩnga akũrĩ kũndũmire nĩ ũrĩgĩrĩire kũigua ũrĩa maroiga. Koja mande nĩguo twanjĩrie fasting itũ ya kũrekeria topic itũ ya double portion tũkareke Fred na Kesha nene mũno. Rĩu ici nĩ iria Kesha igĩtwaragio na thimũ tũkĩgũra ũrĩa araria. Ta kĩimagine atĩrĩrĩ mũkĩtie ũguo mũndũ nĩoka arafu mũndũ ũcio rĩ atũmũke na ndũrĩ ona ũguo hakĩrĩ mũndũ ũratũmirwo arakorwo mũndũ ahoerwo agĩtahĩka hau nĩ kũraroria na rathi ũgũthiĩ ũrĩa mũndũ ũcio gũtũmio mũka gũgũndũmire kuo nĩ mahoro magatahĩka anyway mwarimũ Ngai amũrathime mũno tũmuonete mũno Nagũthagia maũndũ macio na ndakene nĩ radio rĩ ũngĩmenya atĩ nĩ ũrabatara gwĩkwo deliverance na twahunjĩtie topic ya deliverance ha mũno ona oro rĩu ona tekenithĩte mĩeri ĩrĩ ngwĩciria Lydia Francis oya namba itũ 0798008008 nĩgetha ũke inbox wĩkĩrio link tondũ ona twacokia kĩrĩa tũgũcokeria so lightly nĩ ũrabatara gũthikĩria topic ĩyo yothe nĩgetha ũmenye kana nĩ ũrabatara deliverance kana toti mũndũ ũthĩ hotara deliverance actually kwa mũndũ batara tu mahoya ma kawaida hoerwo ũcio thire ningĩ kwĩ deliverance mĩthemba mĩingĩ kwĩna andũ magĩkorwo mahinyĩrĩirwo nĩ ndaimono ũrakoma ndaimono he mũndũ ũgĩkorwo ũgĩũka kanitha-inĩ nĩ tondũ wa biacara na nĩ wega maithĩ kũgweta ũguo tondũ he mũndũ ũngĩũka mũthenya wa deliverance ona nĩ gwĩkwo ũguo no amenye thĩna waku tiguo woria koguo deliverance nĩ mĩthemba mĩingĩ he mũndũ nyonaga wĩra atĩ ũkwenda koguo saa kĩinũke nĩ ũguo eno wa mũkĩra ona kwĩna mũndũ na tinda ũkĩoya nao tondũ mũndũ ũcio rĩ kĩrĩ mwaria nake no ona mũndũ nĩ etĩkĩtie nĩ ũguo wĩtĩkio ũcio ũkĩmũhonia rĩu koguo maũndũ mangĩ tũmaragia magakorwo Ngai nĩ akwendaga tũmarie atĩ mũhunjia ũratũiguithia guoya kũ rĩu iria guoya kũ rĩu na ũkĩra njĩra rita rĩrĩ ndikarege gũka Kesha ndikũrega ndegaga nĩ maina marĩa ndikũra tũkorwo nake Friday magucia gĩtũgathi rĩngĩ mwe marindi nĩ wega mũno kwanja tondũ wĩtũru nĩ mũndũ ũngĩ ndikana Kesha haya anyway and madam makwa nĩ mathira rĩu koguo na andũ Ngai mũhoere andũ arĩa maramomorerwo kĩrĩa he mũrata witũ nake ũramomoreirwo nĩguo rĩu mũkĩhoere andũ kũrĩa mũno maririkane mũno ndigwire ningĩ nĩ kora tukire atĩ nĩ megwĩka atĩ ningĩ nĩ arĩa matukire nĩ mekwendia kĩrĩa kana maramomora magacoka makendia mamomora handũ makendia mũgũnda ũcio rĩu ũkĩgũre akorwo nĩ ũkenda wake rĩngĩ na githĩ matingĩagĩka matingĩka mangeria acio maũre hei mbia tũmwenderie that's a point oko hi mũndũ specific ũrakĩgũra na ndigwire mekũhe chance ya ndũta acio kana nĩ itani ona nyũmba ici ikoragwo ngara rĩ tũmenyaga ciingĩrwo karigwo haia cianĩrĩirwo rĩ ici cigũragwo
Ukorekeria hau muthenya wa muthi na gaithe nĩ mwega mwana nĩ mwĩhokeku. Kaito hoy. Mwathani tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũthamaki waragia hamwe na ithuĩ na ũgatũthamakĩra. Hinya waku mũthamaki nĩ mũnene na ũhoti waku mũthamaki nĩ mũnene. We nĩwe twĩhokete. Nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani ndũrĩ watũtiganĩria no warĩria andũ mũthamaki makatũmakĩrĩra. Ona ko makĩrigwo nĩkĩ kĩratũma magere maũndũ macio Mwathani. Ũrĩa mũthamaki werire Johana kũhĩtũkĩra mũthuri ũrĩa waririe atĩ nĩ kuonekete ũrĩa ũngĩhota. Nĩ tũwe mũthamaki nĩ ũhotaga maũndũ mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthenya nĩ ũhotaga maũndũ mothe kũrĩ maũndũ maitũ. Twarĩ mũthamaki hinya waku na magania maku. Wĩgocithie mũthamaki na njĩra nene. Twatangatha guoko gwaku, twatangatha magania maku. Mũthamaki nĩ wĩkĩte nĩ ũronekana. Aya mũthamaki nĩ wahotanĩire. Aya mũthamaki nĩ maririkanĩte. Arĩa mũthamaki marorete twatangatha nĩ mahona. Arĩa mena moruo mũthamaki tũingata moruo macio. Arĩa mũthamaki maragiĩka na ihiko. Mwathani rĩa maragiĩka ta andũ wa ciana ciao. Mwathani guoko gwaku nĩkuo kũraruta wĩra nyũmba-inĩ icio. Guoko gwaku nĩkuo kũraruta wĩra kũrĩ ciana icio. Arĩa mũthamaki mena wĩimbo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki marabangĩirwo maũndũ matagĩrĩire ndamaingata ndatangatha hinya mwerũ. Ndatangatha ũhoti na magenia Father. Ndandĩkĩra ana mahotanĩra no maririkana. Thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Ndeto icio twaragia haha twenda gũciario nguo cerarũkũ nĩga tũteithie mũndũ wĩho wanahĩngĩcwo na deliverance. Mũndũ wĩho wanaga ku understand meaning ya tondũ nĩ athire handũ hangĩ akĩhĩngĩcwo nĩguo ona kĩhũrwo bara necessary kana agĩtio mũgũnda na agĩe ku deliverance. Maũndũ ma twa kũmũkĩra rĩvaĩra haha mũkamamenyera ku. Rĩu ũguo nayo herithĩtio na deliverance na mũndũ ateithĩkire no wega rĩmwe ũgatũhũrĩra tũgagũtarĩria na mũndũ mau ũkamamenya nĩgetha magũteithie. Wow, tũkomba gwĩkĩria hanina wakamwĩra twĩkĩrie nĩ wega tũtanĩkire tũkorwo na ihinda rĩu rĩa kũruta offering na nĩgetha tũcoke wona twĩkĩre tũgĩcokererie tũrĩkĩrĩrie. Koguo namba ya kũruta offering yaku nĩ 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 yo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering. Ndũcio korwo ũrĩ mwega na thengiũ mũno kũrĩ inyuothe mũratũthikĩrĩria. Ndũkaume hau mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Kambuni ya Maliland Realtors Limited nyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njĩhokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Wedo yo ha
Wow, tucokereria o ringi. Thank you so much ni gukorwo ikarite o hau. Ugiturumirira na thengio ni ndumiriri yaku na nitukenaga muno ni gukorwo wikarite hau na ukirumirira maundu maria tureka haha na ona ndumiriri yaku ni koragwo ri ya bata hindi yo ratwandikira hau nituigua tutirio ike na tugaicokia ngatho muno makiria. Eni koguo na he pole cia mwanya kuri children's home ya Peula children's home ikoragwo hari othe ni kundu twana thie ndikigoco mutumia ucio ni aratutigire na no mwene children's home yo koguo tugithie na mbere na kuhera ciana icio ngwiciria na mwana na rugano rwake ndekirite rugano rwake haha thiino wa Farodhi wa Thayo channel ungiingira hau ni ukuona rugano rwa mutumia ucio ni arahurukire na koguo ciana icio iragibatara gukihorwo na njira nene muno makiria nigetha Ngai aciririkane ririkana mwana utwaritwo kou children's home agituika ati uria uramarugameire ni akua mwana ucio hana gatatigitwo ni aciari eri aciari yake na aria maramunyitete hari arari na guardian agakoni ingi nake ne kihuruka Ngai amaririkane muno makiria mahinda-ini maya. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Farodhi. Ni ututete muno twina mutungatiri. Ni ndakena muno nginya ni kumuona. Ndoka ngithikiriria githomo. Ngithia gunginganaga na jamu uguo. Yes. Na ndakena no kumuona Ngai amukinyanirie na akapoigana thayo. Ni na inde mwega. Yes. Na ngeithie mwirori wa Thayo wa Farodhi wa Thayo TV. Ndi mwirori inde mwega. Yes. Na nigetha hau hangiri twiko turi o hamwe. That's good. Yes. Tutige kwirega ntwakena. Na tutirega kahinda we. Ni meri mingi we. Mutugatiri no tuterigaine. Farodhi no ugire tutirigaine tondu turigaine na ya thiku igiri. Ndega haha. Arugucia aruga sugar Thursday. Be specific. Be specific. Riu na no igwa ngingi. Tondu ungiuga uguo ri kuna andu mangirigwa atiriri ati mutirigaine tutiramuonete. Okay. Edi. Good. Niko tutikirigaine haha. Na Reverend na nitwagikena ni gukuona. Thank you so much. Yes, ona mutakirigaine kuma Malaysia. Ona githii boisi ona mutugatiri report nyate ni twathire tugicoka na Farodhi ndathire ngimarora wega na ngicoka ngimatiga kuu ni ngicoka mbere
na magicoka magigiuka na magikingura ndima thorikire mihango yake no mingi ndira baruthi kia gatumire njoke ri henya ri hai na kaundu ga kanitha gathia na mbere that Sunday niko gatumire njoke nigetha ndikamiss that service. Wow. Ngona baruthi akijuria kanitha ngamwira undu ucio no makirie muno na twira hate no ugiragia okekesha ile twathondeka Friday we na riria ni wa ukiri kindu giki kimwe ithiru kona riria ni ucogothire baruthi nake amenya acoki uguo no ni kesha ni thiaga ni ndege no unjarithagiria ko tondu ona tuma rucini tucokaga hwaini mukinyaga utu ko ari no ndathi mari de wiki andu aya botu manjiraga atirire umefika mapema kwani hao wengine wako wapi nginya makiria rais agathina tinie thina ni umwe twanathie twatigwo ni ndege ya hwaini agatigwo ni ya tugakarara agatigwo ni ya kiroko ya thaa 8 yatigiri hani mutige ethimu-ini majutigwo ni ndege ithatu baruthi ni maundu maingi wa ndogire ngiria twatigirwo ni hwaini aya magezi othina ya kiroko nie ngitigwo ya thaa 8 ri yoka hari ugo kingira andu ri ungiuga ngirete riri urugo nenda ndege gani ngimwira ngiro na sidiri na ja watu ni ndio ndari wa mwisho agetigirwo kinya ria gatatu riu ngimenya ni maundu ndaira maingi muno no ndacoka ngihuruka handu na akiri gicoka raini ya kwagirire koguo atige kuga ati no mucerithagiria actually kajuge tele baruthi ni uri kinya ho we bado ni uri kinya ho we bado ni uri kinya ho tutie gwete bado ni uri kinya ho baruthi baisi ukinya dereva ndia muri be serious na kugua tariu he ndari meeting nukire ngicunga nikite gucunga ndi meeting ndikira ba ndacunga utare woya karamu baruthi ukiandika maundu mara ma kugia kamwirori kare kaundu kare kugia gari ukagira karamu haha then ukambe ugetha kule ukaigira ukore karamu gathi ukero gakire ha gutunya ha uguo anyway Korea Atlanta Highway Gardens. Atlanta yes Highway Gardens yes ni gura wanyu no gukanyonaga hana mundu ikara kuri Atlanta yes ugatia kunyona na maitho ma gu Kenya ukanyona na mana kubugu Atlanta that's good ruri Atlanta turaruguririe na ithiete muno sure na andu ingi ne maikara magaturia baruthi mutira guturehera project ye highway-ini kana highway-ini na turamacagũria turoiga wona tuima Malindi twambata Nairobi tuguka tuthiete project ye highway-ini yes noguo niguo turekire noguo niguo kuri yes na titwathie Malindi twathie tuma Malaysia tuma Malindi na tuma Malaysia ndi tuma Malindi niguo twathire Malaysia tuma Bethlehem ndanyita riu nida connect yes tuma Bethlehem yes githie Malaysia riu tuma Malaysia umento guka na tuguka tuthiite actually mahinde ile tutrothi project ya highway-ini no feedback iria matuheaga ni tumikaragira thi tukame discuss na tukame analyze na turakiuga uguo niguo tugwika undu ngiragia baruthi ni atiriri tutari turaberia project makao makiuria ciuria nyingi muno eko ni ambia cigana kuhana atia prefect wao witagwa mwako akambia kumaruria ciuria kuugatharia ciake uguo thini uguo na riu tukiruguria Atlanta Highway Gardens na riu ari othe mari pending ri ngwiciria maguthukire henya hatiri mundu tungiuga tutigotwo na thutha na no tukimera karibuni sana tondu mari okuo na project hutitie rabi baruthi ri ni kuringana na miakera nyendetie properties ri na experience ile ndina yo ri ni ati no uheo ngerano wiro thie wethe project hutitie rami okay ngurihe uthiruruke wage uge ni ndirona uragie mu atiriri no mwe ya second row no mwe ya gatatu kuma na mine tondu ya ramine aiko he wira muritu gwetha ni project hutitie rami tondu onenere mena cio ni marega nacio no karega kwendia tondu amaundu ba mangikorwo project hutitie rami na riu Atlanta Highway Gardens iwe hutitie rami na niwe gatumere tukendia Atlanta Highway Garden ndikana maramenya ni project ndikana 17 kana 18 kuma riria twambirie kwendia broti nawe online is either wa 17th or 18th project drastarire muthenyo ngindari gwatiriri kai matha kana mahinda mathia na ihenya atia 10 turekeire 20
kahinda ka miaka ĩtoro miaka nĩ ndĩrathire August na miaka ndĩrathire August tũrana tũkĩria Bethlehem project icio ciothe nĩ cia within those 2 years tutari mwaka ũyũ guo mwenye rĩ mwaka ũyũ nĩ twendia Favor yes twendia Runda twendia Tugi twendia Dominion is it Dominion twendia Dominion twendia Bethlehem rĩu twĩ Atlanta in 1 year nikio ndakũra nginya memory yaku nĩ njega ũngĩanjĩra njokere kiuma kwambata kĩrĩma memory yaku nĩ njega mũno so ndekire mathomo macio ndĩreuria atĩrĩrĩ kandũ aya matwendete atĩa all those projects tarĩu ũngĩrora kũruta Bethlehem twarĩ na buroti 233 na mũkĩcigũra cigĩthira mũrathiĩ tũthi mũrathiĩ Dominion na kũrĩa kũngĩ guothe and here we are to Atlanta muthiete guthii either hari undu muwi tutoi kana hari undu tuwi mutoi ni ngai muno ngikasa maria maundu macio mothe kiugo kia mwisho ni ati ni ngai riu koguo mundu urenda Atlanta Highway Gardens wabere ina title that's a fact na icio niguo mutugo witu riu yatuikire tradition ati title no nginya kundu kana ibati ona matiuragia ka wina title makinye handu magitiga kuragia kiuria kile no faruthi ndonire urathi ucenjetie slogan ya Mariland kahora tondu slogan ya Mariland ri ni Mariland Realtors Limited affordable with us riu ndĩiguire andũ akiuga atĩ Mariland Realtors Limited title no nginya urathi ucenjetie kahora no hatikie na thina tondu macio mothe ni maitu no guo niguo kuri it's always affordable with us and title deed is a must yes riu ri ndimahutirie na ihenya ciĩgiĩ Atlanta Highway Garden wa mbere broti ni 50 by 100 ni tuirigite na tukairiga undu farm na gugekirwo gate ya cuma na gwacoka gwekirwo bacon na gugatinio mabarabara na toro uguo tu project yo ndi na goro na i highway ni komeire highway na ndiri na goro he mundu mende ndo capture ati ndiri na goro na ikomeire highway kogwe ko ndi na goro na ikomeire highway ri giki ni kindu kingicoka gukuhe value ya na ihenya ungigura kena chance ya ukoro gikia value na ihenya tondu ki highway ni niki tukiriothe ki highway ni ri neighbor no kigera kabeturu koguo nona yaga thiku hau definitely we omurorete we opposite mwana uyu ngiri thogora no wambata ni heguka hau hangi next hake mundu the moment mundu okaka hau ri thogora no wambata ko kiru ki hayo ni kuona possibility ya kuongerera thogora na ihenya na niguetie na go trendia 670 oigire deposit ya 100 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuhete enough time ya kuhota kugura kana kuriha na ndukariganirwo thutha wa mundu gwitwo wa muyu Rainbow kukaya muno na ngwici ni muteteri wa jeshi ngwici angioka guku agituo tiro ni arega tuo Raila kugo no ogitagia bipartisan muteteri wa jeshi agirika bete ya bipartisan arateta na riu riria aratetire mundu turona thiriri reke tukiheane kindu gitagwo via tutithikagiria mateta make mothe maingi riga gatuge maingi ni tukirora go ri ora balance riu va guikara thi kumurika mateta make mothe ndoigwa gutuheite tari kindu rekira tikadiga ni maingi riu ri turauga atiriri tugo create VIP club actually tutina mubango ucio wikira VIP club ku no thwa ukimuthikia turakio ni haithu na riu VIP club ino ri wona wagura buroti inya cia kuria Atlanta Highway Gardens ukongererwa ngi free na kuongererwa ngi free ne kuga waheo 670 riu kai ungigioka inbox ni tuguikiria mafu wa mbere mafu ya kawaida tuguikiria mafu ya 3D ta mutari-ini awiro riko mapu ya 3D ni tondu ariri heno ndu njiraga andu kamera atiriri hindi atuko tukendia project ici turi twendagia a project plain nego a plain no ni njiraga andu ndumwe hingo ciothe ungikara muturire utari na kioneki ndugakuruka hari uri tondu turagio ni cioneki
ugakorwo nyorona atiriri in the next 5 years ri igenda gukorwo hana atia ngenda gukorwo ndiha ni maundu mariko igikenda gukorwo achievete kiu nikio tumaga ugokira kiroko ugekira bidii ni tondu nyorenda miaka 5 igithira ugakorwo na mucie waku nyorenda miaka 2 igithira ugakorwo na ngari yaku nyorenda ugakorwo na flat yaku macio nimo maundu matumaga maundu mara mothe tureka muthenya wa umuthi ri tukorwo turongoreire maundu mehare kabere koguo ri map ino twino ya 3D ri tumicorete iri kioneki kiaku kia rucio ate nyuko broti ni weno no rucio ungirora ri nyuko na nyumba e complete nyuko na gate yaku ri ikarite nyuko na ngari yaku ri ukamipakaga nigetha wambie uingiria undu ucio thiini wa hakiri ciaku umenye ate tiri ucio uragura ri no u convert utuike kirioro na haria mbere ngenagio muno nyu andu mehoi tondu ndiukana wanona mo akitwo handu wega ukona he athaka muno hagirite wega muno ura mo cikoragwo hindire ikoragwo tendetio kana gigithaka ri ungirwo uthi wenderio mugunda ucio ri no uge ndukwenda nitu ni kuririkana ha garden city ule hahanaga ri kana kori ungicokerio mbica iyo garden city yeherio cokerio mbica utakihagura nuona hindi etakiritwo tungithi tugure broti hau muda tuga o broti na milioni 2 he mundu kuga atiriri githaka-ini ithanje iguru then kioneki kiria mundu ria nona mundu cio uragura nigetha ake mall no akorwo amiakite na hakiri akarikia akigura ri ndagura ithanje amionaga e mall ona nginya haria getiire ona nginya ngari uri ikapakagwo ona kuria mikawe gakorwo na mucorie gukaikara thia gucorera uria riu kioneki giu kihana no agicora ri mukona ake methaini umwiraga atiri ndenda ikorwo ihana atiri ndenda ukanjikira handu helicopter igirwa mahari iguru ndenda parking ya ngari gakokura iguru na basement cigakwo cire ithano uguo acoraga kiria uramwira we kioneki we nu ukoragwo nakio koguo ri ndenda kuga atiri limwe mundu no kiarore tiri ura turendia aurore wagire value then thutha matuko maroka ri akauga ni we handu haha ni twendagirio ni we handu haha ni tweragwo taruka ro thinguraga atiriri kwana kwa maita maingi andu makirwa atiriri ni we haha ni hakahetukira highway ni we haha ni hagakora barabara example na ino yetagwo nyoka na kuria kwa level na gwitu ungerua hau ni haturwo bara tondu menye bara yo ni ya guturwo tiete ni kindu kiari mafu-ini iyo ni bara ya gwikirwo handu wiwa handu hau we mwenye urute bara ri bi engineer ri ni uguro ore wakuro riu ni kiera kwira no muthe wathi ho wakora bara ri thondeketwo ho ri inyitithanitie mirimo na ngongo igaturwo gatagati igacinyitithania ri ungerirwo ono heo handu hau wake bara te utage kihonire ndungekirire wona bara yo hau tareke guhe mutugate tareke guhe example motor ni example wikaine ni ukura jikaraga ko uri tene muno ri kwenda ikara kayore na hende ikara kayore ri he handu darutaga wira handu hetagwo mutindwa na tondu ndiye ko na fair ya guthie mutindwa ri twakiragira ku maguru na haria gatagati hari na ithanje na karwe kariho riu he gatamba twakuaga twakinya haria karoine tukaruta iratu na thogithi tukarika tugathi mwena uria tugaikara thi ukehura ugekira iratu na thogithi ugathi na mbere wanyita no ukihatukiire ithaa ria kinya ria thinacara maundu mara makoragwo kaeria kau ri mako mari ugwati muno riu waboca gucokena na miyothe tondu kundu wakinya thinacara ndu ngegera uguo nyiramya ndirario horo wako riu umuthi ubura ti kuwira milioni 10 no mia turari horo allowed 10 years ago makire gati heka we andu makiraga no umuthi wagetha ndukonaga ukaiguo ni hatau ha ungikiria karu ni ha ko hari karu anageria gwiciria riu karu gare ungikira na bareno haha haria kienda ri hau kienda ri ungirora wega he andu hetokagera mai no ndungimenya hau hetokagera mai riu riothe ria rithanji buroti irakinya milioni kundu ku ndenda ukwira atiriri no ngai ni mwega tondu nyandeithirie tondu reke maundu mangijuga atiriri ni ngai uguragiria andu ake tondu ni ngigura buroti ragure 800 ndagure 800 hindi yo riu ri ndagure cia igiri cia kinya 2.5 ri ngiendie mwe riu ri tondu yake hau ni ibari riu ni ibari wagiaki riu no ndimionaga ndenda kwira andu atiriri gutire kindu kiega ta nginya ukihoya kahoya ngai akuhinguriria maundu maria mena haria kabere tondu ungithi no umuthi kiria urona umuthi ri no wae gukuruka haria uri riu wega wa madadi ni umwe project ici ciothe ri tugicigura ri njiraga andu mutigakona haraka ya project tukimirehe tondu nyamba gwika mathabu ma research yothe ngona hau ni handu hangiteithia andu riu umenye project iria Atlanta Highway Gardens ri
ndathire kou mweri ungi na I was very specific na ndahoyaga Ngai ndukahe second row ndukahe third row ngwenda first row na thutha wa guthie reke ngwira mutungatira ndekire rĩrĩa ndathire ngiona first row ri na tukiguithania na mwene ri maundu mothe ri na akinengera taito yo office by the way akinengera taito ri ngihindira ndireka due diligence ya maundu makwa mothe nĩ njoke tũrĩane nake ri na o hau ũguo nĩ anjĩte atĩrĩrĩ ndĩna gathĩna he kanyamũ kanini thutha gũtũma macathĩa na andũ akwa wĩra mathiĩ nĩgetha maconfirm maũndũ macio nĩ mama rĩ makorire mũgũnda ũcio tiguo warĩ second row ũyũ nake ndamũria kĩnjĩra savia nĩ makĩhĩngĩcire tondũ mũgũnda ũrĩa twaganagia rĩ niĩ ndĩ twakwa nĩ wa mbere kumbe wake warĩ na thutha ngĩmwĩra ũcio ndikwenda ngĩmwĩra kamwaka ndakwĩte kanini ũkũnjethera nĩgetha ngũnengere titu ĩrĩkũ no Ngai nĩacokire akĩhe project ĩhutĩtie highway rĩrĩa nderagĩrwo atĩ mũgũnda ũyũ ũrendio rĩ kwĩrwo no rĩu imagine mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ wang'ania andũ ĩkandũ no ũkorwo mũĩ by the way ũkamũria atĩrĩrĩ tĩng'ania ũrĩa ũkoragwo hana ona wĩkaga ona akajuka muoya-inĩ ngamwĩra ũcio ndĩmũĩ ngamenya haha nĩ hagĩa na connection ya Ngai haha rĩu ona kũrĩa guothe ngĩendire gũthirũkĩria kĩmburũka na kũu ũguo rĩ ciinyu ĩgeka atĩa ĩkarengeka Atlanta Highway Gardens rĩ haha no ndĩmere gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega mũno na project ĩyo tondũ tũmĩcote nginya na 3D hena sketch map na hena 3D ĩrĩa ĩrakuonia nyũmba ũrĩa ĩhana gate yaku ĩrakuonia nginya mababara ũrĩa othe mahana na kĩndũ kĩu ona wekĩra thĩinĩ waku rĩ ĩyo 3D nĩ ĩronyita ũkera Ngai no gwĩcoretwo ũguo nĩguo nyũmba yaku ĩgakorwo ĩhana na Ngai gatũma maũndũ makinyanĩre good kũgwĩko nĩ kwenda broti hau okay inbox ya 0798 008 008 008 kana 0720 203 721 0720 na harĩ kaũndũ wanjĩrĩte ngĩkũrika hĩndĩ wahũrire thimũ the other day na ngwĩciria ona ndinarika tũgĩthondeka nyamũ ĩrĩa ĩyo ĩkũranĩte harĩa ũkũrika kaũndũ wahũrire thimũ ndirakarĩrĩkana aya hĩndĩ yahũrĩtwo tũtanatura nyamũ wanja before tũturĩte nĩ kaũndũ producer ũyũ na wamũyũ nĩ ĩroneka tarĩ meciria-inĩ maku nĩ kaũndũ amwe akwandĩkĩte anyway tũkamera next time ũguo menya nĩ watiga mbara rĩu watiga mbara no wega tugakemera next time nyuma na wendi no tondũ baruthi nyamũigira next time ũguo nĩguo ũgũikara toko nĩ trip ĩkĩrĩ kuo tũtinagweta kũguo niĩ ndirĩ ũndũ ndĩraririkana baruthi koguo tũkamera hĩndĩ we okay good update ya next week tũkĩrĩngĩrĩria ya kũrĩa Texas good Texas tũrekuo kũrĩa mũthenya wa mweri 25 ona timu yakwa yothe ũmũthĩ ndĩrĩ kuo ĩkũrĩa ground tondũ no nginya mathiĩ ma make sure maũndũ mothe me sawa no nginya mamenye kũrĩa andũ acio othe magathiĩ kũrĩa ranji na magathiĩ atĩa koguo ndĩreciria maũndũ mothe ithuĩ twĩ church ona tũngĩrwo tũroke rũciũ ithuĩ twĩ sawa ona tũngĩrwo tũthiĩ rũciũ ithuĩ no gũkũra tũngĩkũra koguo ndĩmere ndĩnĩ andũ arĩa representative nĩ tũrahingire ira tondũ we are very strict wona twaheana deadline tondũ tũrugĩte nĩ mweri 18 na ilifika saa 6 usiku tukafunga ũmũthĩ no ngĩhũra thimũ uge na mũndũ tũngĩkwĩra no gĩtũmi nĩkĩ tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ rĩ nĩ makona karĩko na tondũ tũrahingire ũguo nĩgetha rĩ tũgĩe na karĩko tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabangwo rĩ koguo we ũtanahota gũthiĩ thabarĩ ĩno we ndũkaigua kĩmaka hau nĩ tũrahingirie ũguo on 25 twĩkũrĩa Texas City andũ a kũrĩa mwena wa Utugi Gardens process yenyu no irathiĩ na mbere andũ a kũrĩa mwena wa Dominion maũndũ mothe no marathiĩ na mbere ngari yanyu ĩrĩ oho tũtirĩ tũrendia kana tũkaneana ĩrĩ oho ĩ pending no kũhuragwo ndekakwo maguta haya andũ a Utugi na Dominion maũndũ mothe me sawa tuika tukimwa updateaga na thank you kugu muthenya wa Wednesday next week gotwako tugithie Texas City na Nyuki kuria riu gutigerera maundu mothe macio ma Investors Day ni marikirira we urenda Atlanta uka inbox
nigetha tuike kaundu kana ihenya muno makiri wikirio na wana wikirio maf please uga commit that deposit ndo waikaro to ete buroti iracoke koyo ni mundu ungi akari ha deposit riu nona ari hari tukamberia thabari yari baruthi nie nduigite ndenda buroti namba fulani no ndo arihire deposit kuga no wa secure kia kiu ni kuruta deposit ndo coka korwo uri mwega. Namba ya thimu ya gwetia map ni 0798 008 008 008 008 iyo ni ya Isaac. Right, now yes. Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721. Adwa makao moyo weta kwa Isaac. Gucino mama gari kudumela pesa marore. Mundu gwada kumenya atume. Mundu gwada kumenya ri agure buroti atume deposit. Na beo ne kumenya ciathi kwi mundu wetagwo atia etagwo Isaac. Yes. Oye kumaanisha ga rucio ni holiday. Guga rucio ni holiday tutigakorwo kuria site. Rucio tutigakorwo site tugakorwo tukimemerekia twi kuria kundu kuraihu muno. Uguo mugaikara mu stand by. By the way tukimemerekeria kuraya na. Tugakorwo tukimemerekeria kuraya muno na Nairobi. Koguo maikare stand by. Na ni mwendete icera. Ndege cihurite. Ni mwendete. Na ciina goro. Ciina goro. Na nikio nguraga atiriri. Tuthukumena kio tukagura imwe. Imwe tukuranire imwe. Igu nda guthie no. Ano yu tukigura imwe ri. Mutugati tungimurihagia. Eni. Tungimuhe kandi ingira kamonia kandi ugu. By the way. Akerwo here sir. Una name diplomat. Mad day fasting. Yes. Ya kile item. Ya ndege. Eni. Undigere. Ne ndo amariri. Ni ndo ro ko tangika. Uko ni fahamu. Uko ni fahamu. Ni hari ndo muritu hari ngai. Hatire uko ni fahamu. O hari ugatende thia free. Ndu ndamikira prayer item. Kaya cio makona cio akiri wandu. Ndio wao yake ndo gayo cio kali. Ndamwetia ke. Mundu athikira njira enda ngathi kuhingura nyamo yake riu ati akandumira ndege haria ngakorwo indore nginya hau chopa. Yes. Ndikiga nĩ ngakumoya tũgĩthiĩ hamwe. Okay, niĩ ndio ndĩrenda kuwĩrwo haha, niĩ no ngũkuĩre mũhuko. Niĩ no ngũkuĩre bagi ũguo. Na ndikanoga. Rĩu hĩndĩ wa gũgetwo ũguo ndaririkana ũndũ ũcio nĩ ngũhoera. Na bado tũthiĩ twakuo nĩ helicopter. Baile tikueta na helicopter. Tũthiĩ twakuo nĩ helicopter. No nyora gĩthiĩ ihenya. Ndimenya kana ndo gĩtũmũru atamĩonaga. Nyamũ helicopter ĩthiaga ihenya. John igwĩcia nĩ akuĩtwo nĩ helicopter. Atĩrĩrĩ. Ihenya. That's another prayer item. Ya gũkuo nĩ helicopter. Eni. No haha ndege rĩ. Yaku. Ya ndege. Yaku. Prayer item yaku ĩwike. Koguo toherwo nĩ helicopter. Yule baba ajikiria ni ndege. Aza. Wetuaho. Ndege prayer item yaku nĩ ndege helicopter ĩwike ti prayer item yakwa. Ni menya yaku rĩ nĩ rani involve. Ni njetie wewe gakuo. Haindo twetagia igabeba mũndũ ũyũ ũkĩmwĩnake koguo rĩ. Ahoya ũguo nĩ ũguo. Akĩrĩ hoya kĩndũ kĩngĩ tondũ yaku nĩ amenya no ngagĩkuo nĩ ndege. Ndege tũnyitanĩre helicopter day wiki. Okay. No tareke ngwĩre kanua na ũrĩmi ciĩ hinya. Tiga kwantarithia rũ. Tonire njugo tu rũtangĩhotekeka. Wake bada. He mũthuri mũrata wakwa watũraga njĩraga nĩ kũgũra helicopter. Na surprisingly nginya nyambĩtie gwetha na hau niho ndamenyire ũrĩa ciumaga. Ona he mũndũ ũraugire arauga atĩrĩrĩ rĩu mwekaga atĩ nona nginya akorwo ndũrĩ na wĩra wĩhumbe thuti na tai ũkĩre ũthiĩ taũni hwainĩ ũinũke mũnogu piũ tauma gwetha wĩra wĩre Ngai kaũndũ ũguo nĩguo ndĩthiaga wĩra ndona wĩra. He ndatũra harĩa archives njikarĩte thĩ. No rĩu nĩ ndarakaraga mũno mũico wa mweri ndona andũ mahĩtũkĩte hau makenete mekĩrĩte thuti ngũigĩrua nĩ arĩhe. Ni wale ndoni ndari humushara wakwa benda hakenire. Na mushara ngĩthiĩ hau archives nĩgetha rĩhetũkĩre ho nĩgetha arĩa maikarĩte thĩ mone ndahetũka mone rĩu nani ndĩmũrĩhe. Na ndĩna mushara wa mbere ũkĩrĩhwo rĩ nona mbica gwĩkĩte Facebook-inĩ ũguo nĩguo wahanaga. Mistake yakwa ĩtagwo Kamau wa Cambridge nĩ mũmũĩ. Ndĩmũĩ. Arĩho tũrutaga station kari thĩna mũingĩ mũno. Kari station kari thĩna mũingĩ twathiaga magũrũ tũkegũrĩa nginya ngathĩti. Rĩu mũthenya ũrĩa ndĩkirwo Kamemeri
arĩhwo mũcara athire akĩamba akĩũruta nĩgetha wone ũcio akĩũcokia tondũ mama na njĩtĩkagĩre marĩ arĩhithwo tondũ nĩ andwarire na kũndũ ngurumo hakuhĩ ngurogo nĩ tũkarĩa cabaci kuma haha konje tũingĩrire kũndũ gwĩtigagĩra kũingĩra nĩgetha njĩre nĩma nĩ arĩhwo mũcara Ni mũcara wakwa ndĩĩtĩkĩtie no andũ arĩa Moi Avenue na mũcara ũcio nĩona hata ũgũthira ni reke ngore baruthi ndekira mũcara wakwa ni mũcara wakwa ndarĩ wa mbere rĩ ndarutire ciothe ngikia mũhuko kĩndũ thiko ya kana rĩ he handũ ndacuhĩrĩire rori ndimenya ngari icio ciagwĩrĩire ndimenya ngari icio ciagwĩrĩire na reke ndatebebera hau mweri ũcio wothe gũkũmba ũngĩkarika rĩu mũnyona arĩho mũcara mweri ũngĩ nĩ kũrĩa mathirĩ ũngĩkarika igana kwa igana atĩ hiyo na bundle nĩ gweka na no tũrendia Atlanta Gardens niyo na kĩũrĩkia mũico gwara kũrĩa nĩ kamũkarikia mũtarĩ mweciria andũ a Seattle tondũ ndaigua Atlanta, Texas, Miami kuna Seattle nigetha Atlanta ĩgoka rĩ ndarĩ roho-inĩ wa Seattle no rĩu baruthi agĩkorwo nake nĩ angeria mayũ na he is my senior angĩnjĩra ũndũ ndĩmwathĩkagĩra rĩu ngĩgĩtĩkĩra na ngĩkiuga haithuru no rĩu rĩ ona kũrĩ o Seattle rĩ mamĩtaga Seattle yes na Atlanta rĩ yothe tũramĩkomba tukauga no menya rĩ kũrĩa nĩ USA na rĩu nĩgĩ gũkarehe mbara nditũ mũno nĩ andũ arĩa marĩ Germany na Europe na mũno kwanja rĩu koguo ona nĩkĩrehe kĩrĩa mũno tondũ rĩ mũmũrage andũ a UK mũtigicarie rĩu koguo kĩrĩa tũgwĩka rĩ niyo no njĩke campaign hĩndĩ ĩmwe nĩtwethe kĩmwe tũgĩre Arsenal na nĩkĩ tũmambĩrĩria atungatĩri Arsenal no atungatĩri aingĩ makorwo marĩ Arsenal ndimenya nĩ atĩa gũthiaga tũrĩhoria microphone rĩu thĩna nĩ ũmwe no atungatĩri aingĩ nĩ Arsenal no Arsenal mathĩna marĩa geragĩra Arsenal okay nĩ mageragia no kwa gĩkombe rĩ tiga hĩndĩ maratũgũthire Man U maratũgũtha mbaũ tũraingĩrĩrwo mũno rĩ o tiga no hau rĩ Man U ĩrĩ okuo tau gĩkombe mwĩrĩ gari nginya nĩ mwarigari ona mũtitaraga ona ikombe kĩario mũtiaragia ũhoro wacio yakwa ĩkoragwo ĩrĩ harambĩ na tũrehoka nĩ Gor Mahia ngumo gũkĩra harambĩ are Gor Mahia ngumo gũkĩra harambĩ wewe ndũkamake mimi ni Mkenya halisi ibaki thaa ici mwĩna mwĩhoko na Starlets tu rĩu yes mimi ni Mkenya halisi timu ya kĩbũrũri ya irĩtu ya mũbira nĩyo mwĩna mwĩhoko nayo rĩu ndũkaigua kĩmaka niĩ nyendete bũrũri wakwa mũno mwĩre nĩ kĩoneki nĩtwara tũhoro wa kĩoneki wambaga kuona andũ arĩa marathiĩ na mbere harĩa mbere biũ ũgacoka ũgoka haha tondũ ũngĩkĩona Ngai ndathimĩte wona ngĩmĩsponsor na ndĩmĩũkĩrie ndĩmĩethere retired coach wa Arsenal oke na gũkũ wathũkia rĩu nĩ ta kũmĩiga rĩu nĩ kũmĩinũkia rĩu ndumu athaki Harambee Stars marĩrie gũthakĩra Arsenal bas baraka waethe rĩrĩ our retired coach wetagwo Alex Ferguson wa Man U ucio no ũkĩũkĩria Harambee ucio I'm 100% sure gũtetekera andũ a UK at least nĩgetha muone mũgũnda at least ona koto Arsenal rĩ at least mũgũnda wĩtanĩtio na UK nĩgetha nao maiguĩrĩire at least nĩ gũchukua UK nĩ kũrĩ iwanja nyingĩ cia mĩbira ni joke Arsenal kana rĩrĩ baithera kĩgũra no mũtungatĩri uga nĩ tũrĩgĩra project ndĩ mũtũmĩte atĩrĩrĩ Arsenal Highway Gardens that's the thing niĩ ndigakorwo hau niĩ ona kaba thiĩ Dubai vacation mũkĩendia yo atĩ Manchester Highway Gardens no Manchester City gĩkoragwo UK ciothe o icio kĩrĩ cia UK iwanja nyingĩ cia UK by the way icio nĩ cia UK kĩrĩa twĩkaga mũtungatĩri rĩ maita maingĩ nĩ tuma haha tũgathiĩ nginya Marindi tũgaikara handũ ũguo ĩno nĩ swimming pool handũ tũkĩnyua tũmaĩ ũguo tũgĩciria ũhoro wa rĩtwa no marĩtwa macio mothe ma US gũtakĩrĩ gũtirĩ rĩa Italy gũtirĩ rĩa Doha ona at least ona rĩ tigana hĩndĩ mũrarĩ Israel to Bethlehem mũrakĩrĩ Israel Bethlehem mũrarĩ Israel at least
Ngwĩciria tũgwĩka-rĩ, tũgwari gũ-consider next time tukĩmarũthĩrĩra tũmene atĩa wewe. Don't call it Arsenal. Ndiakwĩra. Acio nĩ andũ a Man U. Andũ a Man U matingĩgũra. Matingĩgũra. Kwanja Chelsea. Nĩ ta thaa ici atĩ ũhingũrĩtwo geta Palestine Gardens. No ta reke ngwĩre barothi. Reke ngwĩre. Nao-rĩ matingĩtũkĩria ũgĩ. Tondũ rĩrĩ tukahingũra cirĩ igĩrĩ. Manchester Highway Gardens, Arsenal Highway Gardens. Twende sasa. Na Chelsea, twende sasa. Tuone timu ile karĩkia mbere. Ile karĩkia mbere. Chelsea. Reke ngwĩre rĩu nĩguo gũgathiĩ. Tuone nĩ makarĩkia mbere. Na arĩa makarĩkia mbere tugakorwo tũmaigĩire nginya gĩkombe. Ĩgakorwo Ora nginya kĩnĩaku. Wana taru. Business idea. Arĩa makarĩkia kũgũra project yao mbere rĩ. He gĩkombe tukaheana. Niĩ ndĩramenya matangĩona gĩkombe kĩu. Njũĩ. Arĩa matangĩona gĩkombe kĩu mũkaheana. Kĩrĩria Arsenal, Manchester na Chelsea. Na Chelsea. Sira tu. Niĩ nĩ njũĩ nĩ matangĩkuhĩrĩria gĩkombe kĩu. Na mũtikũiga Chelsea tu thikũ ici ĩkoretwo na thĩna mũingĩ. Niĩ njũĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ arĩa matangĩkuhĩrĩria nyata matagakorwo magĩthaka ligi-inĩ ĩyo. No ĩkorwo mũndũ nĩagakorwo agĩthaka no akuhĩrĩrie. Yes. Ndugu no kwanjia bado. Ũgatũmũndũ wa New London Gardens. Amaji kwa marito. Ũkũigua andũ a Palestine nao marahũka. Ithuĩ tũrenda itũ. Nĩ Lilian, ĩyo nĩ ngarugũria. Atĩ ukamegura uhingure Bria Center. Anyway, Atlanta Highway Gardens namba ya thimu toga wenda gwetia map yo nigetha wone project uri hana na wetie plot yaku ni 0798008008 kana yakwa 0720203721 wetie mapu tugutumire na toiga thogora ni 670 urihe ngirigana deposit icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ndugiretio kuriha cash ndugiretio kuriha nuthu ndugiretio kuriha deposit nene makiria iyo no haria tucetete kiria ungi mundu no uria withi muno angihota kuigirira na faru tera kane meri atiriri project ino tugirahe ni mĩeri 3 uria tuheanaga tuheanite mĩeri 3 nuthu mwaka tukienda kwa gutiga mundu no mwe na thutha nigwa tondu meri 3 tugikwa wibangite na urite deposit ri meri ino ni ukorwo wibangite na ukahora wega gitumi niki twenda mundu wothe akona ga project gitarutwo na mari nigwa na ndina makwina andu aingi muno marutite wira matagite taitu mbere yo mamigite through Maryland na angi maugite matika invest na broad cia kana na migunda thino wa Kenya ma invested through ithui na tutire twamagwithia na tutikamugwithia o ndagika eno oneno no tukumwenderia no turamwenderia na nitoi no iguthira na no tukumwekinya taitu gutiri hindi mundu akaga taitu uko gwita mugunda kwa Maryland that no ndimuhe guarantee no ndimuhe assurance ati na ndukanage toro rimwe ono gikona yacererwo nitugaga sometimes no icero nyondo itumiciga nona no taitu no nginya tukunengere no turahoya Ngai muno taitu ciothe cigakorwo cigioka na njira yagirire. Yes, njugire Atlanta Highway Gardens Kajiado na mundu no igwe Kajiado ta gwikora ihu muno na Gitengera Kajiado Isinya Kajiado Githeria Kajiado Ngong'u Kajiado koguo ri woima haria Isinya town guthie haria Atlanta Highway Gardens ire handu hetagwo Mashuru just 55 minutes gakorwo wi mukinyo koguo ingiro Mombasa Road Kitengela Isinya then ugathie ugakinya handu haretwo Mashuru no horo ndemere faru thutana ligere mere atiriri tondu andu aingi ono njui maguraga nigetha kana maigithagia ni undu wa rucio rwao no he rucio rwa next year he rucio rwa 2030 na he rucio rwa 2050 uthio ugo na mbere no riu ri rucio ni rumataga tondu project ino wagura ri nigetha twika ni corporation ni guteithie ri ugikara kaitha kaigana atia ririkana project ino i highway ine na niko turamita Atlanta Highway Gardens na ino no nguhe assurance mugunda othe hutetie rami rucio ro ri hakuhi muno no gure omothe thutha mĩaka 3 iroka ri ukaragio haro wa milioni cia kuitha tuinya milioni 5 ugatigwo kiuga na rekondo igure buloti 3 kana 4. Yes, good project ina taito na ni inclusive thino wa charges icio undu icio gakorwo ri mwega wa muyu ni akuona ideas very ni no idea tu ni da by idea yake nda me bae ati iko a project yemwe iko na koti 3
Oguo. Iyo no iko njega by the way. No ya pura Atlanta. Ũngĩnjigua nginya kũu thĩinĩ wa Arsenal nĩkĩo ũguo ndĩna kĩrĩa We no tũcoka kuo rĩngĩ we Atlanta kuganio kũticho Atlanta kuganio kũticho mũndũ uga ndenda koti ya Arsenal yes. So thank you for makiria na mwe arathimo muno by the way. Ndio atuga ni supply ya matumbiri erigire joe ture ithano ndwarire murata witu Buda no mye ekate riri joe ture ithano ndwarire riguanenie ndwarire riguanenie wari kere kigo Buda nake ule ndagurire ikorofia hindi yo ngiria ri nake ndimwire okanyamu ture ithano kwa Buda tukambia kuria next week ginya February twati kwa Budari tutikamwe kugurirwa gurirwo ithu twiria tukacithia tukamwe twarehe cikare guku no ngena mundu ukwenda wendia wendia tugatana twarikia kwendia mutugateke wendagia matumbi ndotige okay sapura muna matumbi na gas haya kariki ne matumbi doi niki murahubariri wene niki murahubariri wene tinie doi ndumwira maira nturutaga maingi yes maira twina maingi okay ona ni juu doi ni nyendagia terazo doi hari bypass ona takio ni ndugana ni muno ati kokora guko tukiaria hindi ya biashara kawariku maundu ma biashara tukiaria maundu ma biashara mugithi tukiatha tukiaria horo wa biashara komunda kuona nyendagia migunda no migunda nyendagia ati wewe ndio ni kuona Airbnbs by the way ndio ina Airbnbs kana gutumire nginya rogo nigetha witikie kai koragu ndui no kinya airport umite Malaysia ngugire by the way Tani ndio maroka vacation. Wao ati ni kujira ati Baruthi. Ndenda ubukire Airbnb imwe na uje muthenya ule roka ukangora gweteire airport. Utwalika ni ndirakuwa. Ndiratara kuwe kiria ni kimwe. Tondu wa muyo aturagoragia VIP ri. Yani Airbnb sina VIP. Tumudu no komethi kuinyogererwe imwe. Kogo ungioka na family yothe ri. Niguo korenda 3 bedroom ri. Tukura rates. Tigia go revise. Okay. Kuni gwetha wira wa transport pole tondu riri nduona twakugira airport turakuhe ngari ugaigana thiku iria ciothe uraika oi guku tuhu of course ti tuhu ndu kage na haso ya kurigwo kuruta ku ngari okay yesera kuri urenda yes good riu no akiona riu mauro yothe ndui aka ngwira na ni riu akoe Airbnb cie hori riu kumera atiriri ungioka konyo raikara mweri ri ona ngari no maheo tuhu mundu aifuirire ngire maguta it is possible okugura kavits ukaiga hau ukamwira ni mweri mugima iyo ngari ikagira maguta ini aigwa mututhiete we haya anakushukuru business ideas uri koguo ri riu matumbe macio turakiruta kwa reverend njira ngui na yari njire mo ya wa muyo go promote wira ucio koguo na maundu mangi maingi koguo hindi to kiria tukeri mathame maundu ma biashara 2 hours maundu ma biashara itari ho itari kamwaragia na koguo ri good riu koguo mwafatara matumbe mwafatara gas mwafatara terazo mwafatara kiria tucio the uthina ri matumbe ungi import makije kama tikwire mothe riu matumbe ungi export taru ndo amaroka Airbnb ri ithe ti nyumba fanishite ithiro ikara mweri urafatara matumbe na ndagitari gwite omerio muthenya ni merio muthenya agataru mweri ni 60 tajira ture icio cigaigwo ku koguo ndo ate ture ithatu Gogoli, that is it. Turakuria ndo atiriri tukuhunjia tuhunjagia tondu riri
in day to day lives ri niturenda ona omeciria ati to gutinda ukiaria uhoro wa taxi uri abati andu ramihitira uri ogwika because turenda andu atongu mekanitha-ini magithikiria kiugo. Yes, mundu igua tiri kwa gokonja kanitha koiga milioni uri onge andu ana mako atiri magurite kwanja mari oike tondu ici ni urakora kanitha ni irahacu muno gutire ni ciaka na kugura iwanja Rothi wagweta ati nyure wina Airbnbs Terrazzo etagwo Cool Palace B&Bs. Cool Palace B&B Airbnbs na wabici tu haria Muthaiga Square first floor. Ndio kinya wabici atasokera hariri Muthaiga Square first floor. Urata nyoko ndo thimu koma ndo macio mothe dio iri urata nyoko ndo thimu ndo thimu haya Terrazzo nacio ri na Terrazzo tu haria hakuhi na Terrazzo nacio mwe tu haria ri tu haria hakuhi na RFH bypass haria hakuhi na RFH duka gwe ni office ikirenda kuona we handu hangi riu of course riu tu ri dukane bende Terrazzo ndendagio office ni hardware-ini twina dukani na muno ya hardware haria kwina RFH bypass itagwo Express Terrazzo Center ni ya twikagira kula ile sikiru tukaga kare kanithini thari icio oreke ngure hindi unaona ko hindi nduka yari ho icio reke ngure icio cia iyo yari donation ni automatic na reke hindi ni iyo yari donation ni automatic yari kuhanda tungerithia naya magure haria riria maenda kuhanda ni kuhanda ndo makina kwa mwathani odirikane kwa kuhera matunda mame haya mundu no arendia safe ginya safe arendia mundu no arendia ginya safe no ndona andu aya mambe mathi mahuruke mutu mahatu mathembe matore maridi staff zia kuothe mambe mathie maridi no aya aku Paris na kirira ndame mahuruke ni hindi marokireo mambe marute wira ta aya urani gake ngure Faruthi urenda igana tawe ri maundu macio mothe reka ri ndekanagia mothe me hamwe umuthu ingi mekania ri ajira etagwo money magnet gwidi ni etagwo cai metheni akuga atiriri niguga kunyua ukunike yari ukohwa ini ni ariganeiru thina ni ndacokire kuria thutha mutheri atiriri tinie ngari gia thi ngiona ndigakuania maundu maingi ndekandekie mamwe tondu riri ndatenganagia na muturire muno ngiona ni guhuma na tondu miaka no irathie ri ndekandekia mamwe riu kiambia tondu macio mothe rekania ni ndo mutuge tutingimeka hamwe oe ende tugo ni ndege ni wega tugo mukige na mahinda mega na mundu wothe urenda mburu cia Atlanta Highway Gardens okay inbox getha tukorwo tugicira na ukona kiurio giothe ungibatara kana hiyo urenda ringi mburu tigiri VIP waigua ni 4 ringi wewe na 3 ngukwira ni ukuhurira thimu ngwire wongerere o kimwe bethe mundu wina igire ri angiongerera igire ri akaingira VIP mundu ni ndatwongerera kimwe akaingira VIP na VIP ni kuga wagura inyo ukongerwo kimwe free kugwo ukongerwo 670 urongerwo nuthu milioni na ngirigana ria 70 that is it wow kugwo ndocio iko rimwega God bless you so much mugenda mahinda mega na muthie na mbere na co-invest kuri ka program turekire ya investment na Reverend turamwira mugie na ideas na andu ingi ni mokite inbox agiga matuma ginya nyandaro makari me waru agi meciria mare mena andu aya ri tugire mambiriria handu you have to start nigetha to gutinda ukiuga ndira fasting kuhoera biacara no nduramiiga ni mwamerire makiana business ideas meheria roho wa guoya of course yes nuko wetikite gitwarana kana guoya itingitwarana na guoya itingitwarana ate wathie fasting wahinga wera ngwenda kuigura biacara fulani wacoka ukaigua guoya kwambia wena milioni bengi no rugatire ingembia thire riu icio itingitwarana family matiko kwa bia bengi sikarage kumu sihitokerio ku na tukimenya andu ingi ha mena bia bengi andu ingi me haha story ta bengi nicio tukombaga atu wena milioni no urona ungimihuthira kuhega 10,000 tari hathara ugetigira tukagira tugakomba icio nicio twendaga tuigire tute ha gutara ri tia guciga tukombe cirutithie wira nigetha igotongi. God bless you so much. Ngena mahinda mega. Asante sana.